Reke tũũhũthĩre ta atĩrĩrĩ, nĩ ta in as much as ũyũ ndĩraringithania naguo nĩ ũnene mũno ũringithanie na ũherode rĩ, nĩ ta ũpũpũ. Ũyũ popu akua rĩ, ũcio ũngĩ egũka nake egwĩtwo o O popu. popu, ĩĩ. Rĩtwa rĩu Herod rĩ, Bas. rĩarĩ rĩa wĩra, rĩarĩ rĩa wĩra, ti rĩa mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ, Na rĩarĩ rĩa yarĩ obici. rĩrĩ, tũmĩtaga atĩa ĩrĩa ya gũtiganĩra ũthamaki o kwanyu? O yarĩ rĩrĩ, yarĩ monarch. Monarch, yarĩ monarch. So when Herod died, guokire Herod ũngĩ nake. Ndakwĩra arĩ o ng'ombe ta ithe. No Tondũ no rĩrĩ, ngurumĩtwo nĩ hihi ithe, Ithe. o ta ũrĩa ithe ekaga. Because ndamwĩta ng'ombe nĩ ngũicio na ng'ombe nĩ understatement, tondũ rĩrĩ, there is no way ũngĩrwo nĩ gwaciarwo mũthamaki atĩ uge twana tuothe tũragwo twa tũhĩ na nĩwe mũnene wao. Nĩgetha You are there nĩgetha ũrage tu nĩgetha mũthamaki. ũrage mũthamaki ũcio. But Pilato ndangĩekire ũguo tondũ rĩrĩ, ndonaga threat harĩ Jesu. Erwo tũmaũndũ tũrĩa Jesu areka rĩ, Pilato ndonire threat. Nĩ ta MCA one aiguĩte atĩrĩrĩ, nĩ gwaciarwo MCA ũngĩ. Ĩ, ũngĩ. Nĩ ekũigua threatened. Nĩ akũigua threatened. Mũgarũ na hihi president. Ĩ, atĩ nĩ ũngĩigua. gwaciarwo president rũciũ nĩ ũhoro. Kana rĩrĩ, kabira nini mũno, Jews were not many. Nĩ kabira tuge ta we nĩ ũrĩ wacemania na mũjemp? Nĩ Kenya nĩ kũrĩ kabira ĩtagwo Jemps. Jemp, ona nĩ kũrĩ kĩrĩa, ona nĩ kũrĩ gĩthũ. Ona gicu. Ĩ, ta rĩu we rĩ, nĩ ũrĩ wona mũgĩthũ? Mũgĩthũ ndirĩ ndamuona. Rĩu nĩ haume mũjemp na gũkũ auge atĩrĩrĩ, nĩ akũgarũra thirikari ĩno. Ĩ, nĩwe mũthamaki. Matarwo moneke atĩa? Ah, that might not be a threat to to the to the to president, the national to government, the national government. To the central Kũrĩa government. No kũrĩa kwao rĩ, chifu angiuga we nĩwe chifu wa itũra rĩu narĩ na arũmĩrĩri ake 200 rĩ, na arĩ na nginya arutwo 12 rĩ, matindaga nao rĩ, ehũni mũrũmagĩrĩra. Arĩ hũni mũrũmagĩrĩra rĩ, na nĩ marathire kanitha marahũra andũ na maramaingata rĩ, na nĩ marariũkirie mũndũ rĩ, na anga nĩ mara ũguo ĩ tũndũ ta tũu ũguo. Nĩci thĩinĩ wa ũtũũro wa ũmũthĩ ũyũ rĩ, I think kĩrĩa ona kĩgiragia andũ aingĩ maingĩre wega ndini-inĩ rĩ, nĩ tondũ tũmaũndũ tũu tũtihanĩkaga. Ndũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona mboi ĩrakuĩte atĩ Ngwĩciria tũmatendo tũmatendo tũingĩire tũu rĩ. twa mitume nĩ tũngĩa extendirwo tũmwe tũke Kenya nĩgetha tũkorwo na first hand information, tũtige kuga atĩrĩrĩ, atĩ njairũ, atĩ njairũ, kana ka njairũ nĩ kariũkirio na kahĩanga ka mũciĩ wa Naĩni. Ndwĩko no tugage atĩrĩrĩ, atĩ ng'ang'a-rĩ nĩ karariũkirio. Atĩ Ei, atĩ atĩrĩrĩ, atĩ atĩrĩrĩ we, abu rĩu mũndũ ũcio rĩ arakuĩte nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩũĩkaine, ti atĩ nĩ kaũndũ kana hau. Aca. Hey, mani reke ngwĩre, mararĩ ndona harĩa Globe marendaga gũthirĩnia mũico. Maracotirwo mani. Marakuanĩte na Maracotirwo nduthi. nĩ mbathi ya Gĩthũrai. Ĩra maikia Nairobi River na hau arathererio. Araninire thikũ 2 agĩethagwo. Ĩ nĩ arethirwo thikũ icio nona i akarutwo rũĩ acenjetie rangi. Nona agacenjia nginya agatuĩka rĩ slippery nĩ ũndũ wa kũhutio nĩ maĩ mũno makĩhĩtũka. Ũcio rĩ, ũyũ rĩ aigĩrĩrwo hau rĩ, agoka agekwo akahutahutia ũguo, akerwo oya kĩbarĩ wĩtware, agokĩra. Haya kamwe. Ona Gũkũ kana mũndũ mũĩ biũ ĩ atĩrĩrĩ. Handuthi. Kana mũndũ mũĩ biũ atĩrĩrĩ, mũndũ mũĩ biũ atĩrĩrĩ, na aya, by the way, ũrĩa rĩ mani nĩ chari ũcio rĩ, chari ũcio ndonaga. Nona i Atĩ ta makaciarirwo ũguo. Aciarirwo ũguo, ĩĩ, nona i kana ũngĩ rĩ, ũcio rĩ, aya nona maitho atuĩkaga manyuire njohi na ti rĩu. Nĩ ũmwe wa arĩa nduonire nginya mbica yake ngathĩti-inĩ. Ĩĩ, anyuĩte Kĩrĩnyaga, nĩ Kĩrĩnyaga na kuro kũruta manyuagĩra harĩa hetagwo Kangoco. Manyuagĩra harĩa hetagwo rĩrĩ, hetagwo atĩa kona ĩyo? Ĩrĩkũ? He kona ĩ harĩa Kĩrĩnyaga, handũ hetagwo Samson Kona kana Oh, nĩkĩo? Samson Kona. Manyua Ya Kutus. we manyuagĩra hau na hau Mararĩ kĩrĩa. ndibatha. Ĩ maĩ ndibatha, no ndibatha manyuagĩra hau. Ndonire story yao yakĩrĩ ngathĩti-inĩ 2013. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ Mũndũ oke ahonie rĩu kanda te ũikarĩte kuma 2013. You see, that is a long time, eh? It is true. Ongorwo nĩ kwaga kuona, that is a long time ũtonete andũ. Koguo rĩ, ũhoro wa atĩ tũmitendo tũvitendo tũu tũtiacokire Kwaga gũthiĩ na mbere rĩ. It has really drawn people away. Nĩ tũkwaga kũgu, okay, it might not draw people away, but it will not draw people close. It is true. Tondũ nĩ kũigua maraigua. Herode rĩ, nĩonaga maũndũ macio mothe, but harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtahanĩkire. Jesu ndahotire kũwini andũ aingĩ. Actually, ona andũ arĩa mokire kũwini andũ nĩ ũndũ wa Jesu rĩ, nĩ arutwo ake. Mitume. Mitume nĩo mokire kumagaria ngumo ya Jesu mũno mũno, tondũ ũngĩrora hĩndĩ ĩyo rĩ, Herode nĩonaga maũndũ macio na akona makĩhanĩka. Ndũgecirie atĩ andũ arĩa maheagwo irio werũ-inĩ atĩ matiaiguire Jesu nĩ arambwo. Atĩrĩ, kaĩ we ũteyũragia atĩrĩrĩ, kaĩ Lazaro arĩ kũ? Jesu akĩambwo. Tuge Lazaro ndakĩrĩ kuo, andũ ao rĩ, hatirĩ ona ũmwe wokire gũcauti hau kuga, "Ĩhĩ, mũndũ ũcio nĩ mwega." Marĩ njamba ĩyo mani ndĩrĩ kĩndũ ĩkĩte. Andũ arĩa marĩ a mũciĩ wa Naini na gwa kairĩtu kau ka Jairũ rĩ, matiokĩte hau kuona biũ biũ Jesu agĩtandiũrwo. Ona teheria ciothe, uge atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa marĩte. Arĩa marĩte kwanja. Simply o kũrĩa. 9000 people, tondũ marĩ 5,000 na bado 4,000 ona different day, andũ 9,000 matingĩhota kũobathurwo nginya mangĩkĩobathurwo ona ũmũthĩ ũyũ mũgomo ũrĩ na andũ 9,000 nginya. It is a massive It is a massive, massive riot. riot. Na matiathire. So Herode nĩ onaga thirĩti harĩ Jesu na nĩ andĩkire maũndũ marĩa mothe Jesu ekĩte. So rĩu rũciũ rũrũ rũgũkĩa rĩ, Jesu akunyanĩrwo rĩ, acio mokaga kũmũnyita matimũĩ, mamũĩ nĩkĩ ekĩte kĩũru, gũtakĩrĩ ũndũ ekĩte mũru. They were working on hearsay. Kaĩ Jesu athitangĩirwo kĩ? Number one, nĩ kũruta wĩra mũthenya wa thabatũ. Number two, nĩ kwĩhĩta mũthamaki wa Yahudi. Number three, atĩ nĩ aruma andĩki marũa na atongoria a kanitha. Rĩu nĩ mabishofu na maakibishop, tondũ nĩ athiaga against them na ũrĩa o marenda, tondũ nao makĩrĩ hinga. Hau nĩho Jesu akuĩrĩire. No kĩrĩa Akuire kĩu. Kĩrĩa kĩarĩire Jesu basically nĩ igoti, kuga igoti atĩrĩrĩ, atakĩrĩ Romans mambire Jesu. It is the Jews, it is their people, it is his people, na nginya ũmũthĩ ũyũ matũire o mamũregete. It is only 2% metĩkĩtie Jesu kũrĩa kwao. Isiraeli. Ĩni yake Kwao othe makĩra mũciĩ. Judaism, it is very few people, nĩ andũ anini mũno marũmagĩrĩra Jesu. Nomenya 2% rĩ, kuga o karũndo ka andũ 100 rĩ, no erĩ. No andũ erĩ tu na Andũ nĩ 100 maruma to erĩ nĩ aingĩ. Na nĩ marumagio, amwe nĩ mehithaga. Acio marauga ũguo. Ũngĩkorwo wĩ wa kũu uge atĩ we mũrũmĩrĩri. Ũngĩhĩngwo kũu uge, "Oh, Jesus Christ," nĩ cihũraga mũndũ. They are not many, they are not many people. No rĩu aingĩ rĩ, nĩ magĩtĩkĩtie Judaism, tondũ Jesu rĩ, kũu kwao rĩ, ndahunjĩte wega. You see, okay, monire seriousness cia Jesu agarũra kĩrĩa wine, maĩ into wine, akĩgarũra maĩ magĩtuĩka ndibei. Hau nĩho monire anga mũndũ ũyũ kweri. No harĩ na Tuonaga kaũndũ nginya angĩka. andũ ta Ruka nĩ magire kĩndũ mangĩandĩka eni kuma Aruka. eni kuma Jesu aciarwo, marigithathi moragwo, mathiĩ Egypt, magĩikarire matoĩ ũrĩa Jesu aikaraga Egypt, ona matakĩandĩkĩte, matakĩũĩ ũrĩire kwao, matakĩũĩ gwathire atĩa. They don't know. No atĩrĩrĩ. Haya, number two, acoka rĩ, matakĩrĩ kĩndũ mahotire gũcapture tiga o rĩrĩa orĩte agathiĩ kanitha-inĩ. Then after that, Jesus disappears from the Bible until he is 30 years. Do you know why? He was just another boy growing in the village. Arĩ mũndũ wa kawaida o ũguo. Nĩ hũni o ĩngĩ tu ya kũu matũũra-inĩ. Eni arabu ũmenye rĩu Jesu nao nĩ makorwo marĩ aharu mũno kinya na arutwo aciake. Walikuwa wamesota sana, tondũ Jesu, he was not after the earthly riches. Ndarĩ ũtonga endaga wa gũkũ thĩ. Jesu endaga ũtonga wa na kũrĩa igũrũ. Nĩkĩo ũrona nginya agĩthiĩ kũndũ akoria, "Mwĩna kĩ?" Makaga. Akoria, "Nũ wĩna kĩndũ?" Hakoneka kahĩĩ. Ndarĩ kĩndũ mũhuko atĩ angĩgũra. Haya, makauma hau nginya arutwo ake magathi magakora kĩonje kĩrahoya thendi, magakorwo matarĩ, makamwĩra, "Ũkĩra wĩtware." Jesu akahũta, agathi na kũu kĩanda taira, akaruma mũkũyũ, tondũ ndarĩ kĩndũ. He was not after the earthly riches. Ndarĩ ũtonga endaga wa gũkũ thĩ. Ona nĩ eraga arutwo ake matigatindae makuanĩtie mondo. Rĩu Atungatĩri a thikũ ici. Atĩ mekagwo ũũ nĩ mbega makamwĩra we ũkĩra Ĩ, mũthuri. ũkĩra wĩra tũtirĩ kĩndũ, we don't have anything, tiga nĩ atungatĩri arĩu metumĩrĩire ũru. Ĩ, atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno gwĩkwo ũũ nĩ mbega ũkamwĩra ũkĩre tware. Nĩ tembe ũguo Nairobi nĩ kũrĩ mbega ciumaga Tanzania, kwĩ mbega ciumaga Tanzania, njĩkwo atĩrĩrĩ. Nawe make sure, nawe make sure mũndũ ũcio nĩ ahona. Ah, otherwise ũgetwo mcheka kilema. Atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ niĩ nyonete incidents igĩrĩ njũgũna cia andũ aru biũ. Kanda ici kanda ya mbere rĩ ndiũĩ na gatũndũ tũu rĩu ndituonaga mũno Nairobi ka nini ndagĩtigire gwĩthiaga Nairobi handũ mũndũ akona kĩronda agakomio hakandĩkwo kĩmanira history ya mũndũ ũcio na kĩ na kĩ na kĩ. Ĩĩ, na kũrĩa agĩrĩire kĩronda na kũrĩa kĩu. agĩrĩire kĩronda. O woka andũ mokaga magacũthia. Mũndũ agathoma ũkaigua, "Hey," agacoka mũhuko akaruta 50 kana 100 akaigĩrĩra. Kwĩ andũ makũigĩrĩra nginya macũ maya. Mabai. Rĩu kanda ĩngĩ ngĩona yoka yengete andũ yengete andũ ĩgĩũka ĩgĩthoma kĩingĩra ĩkĩoya kagana 200 na kabinje ĩgĩkũnjĩra o hau ĩgĩikia harĩa ĩgĩtheca. Andũ aya marigicĩirie rĩ, andũ aya marigicĩirie gũtirĩ waririe ĩgĩtheca. Aya ũcio arĩ ũmwe ĩrĩa ndathomithagia TZ rĩ, kanda ĩngĩ ĩgĩũka agĩũka kĩonje agĩũka mũndũ na kũu thĩiniĩ kũndũ gwĩtagwo Butimba nĩwona rĩu kũu icio icio igĩragwo magĩũka rĩu kandewe ĩgĩũka ugaga nĩkĩ gĩtũmaga cio njiko ciumĩte Tanzania cikaga kuma Uganda. Ndimenyaga. Ithe Museveni ũrĩa Idi Amini kũu kwa Museveni mbere ya Museveni aingĩrĩte. Idi Amini ithe ndoragire cionje ciothe. Iria aitĩrĩire rũĩ. Ĩni rĩu icio cia Tanzania rĩ, they are very free kũu. Rĩu rĩ ũmwe agĩũka akurumĩte o anga ndarĩ na magũrũ mega no rĩu ũru wao ndũrĩ nao kũkĩrĩa angĩ metuaga. Ĩrĩ mabĩkaga ũgakũnja kũgũrũ na no kahati karitũ gũkũnja ũguo kũgũrũ ũgakũigĩrĩra haha ng'ong'o ũgacoka rĩu ũgatonyia Ũkaharũkia mũbuto na iru. Mũbuto. Ona iru ehe ehe. Ũcio rĩ agĩũka akurumĩte rĩu athiaga akĩhoyaga irabu-inĩ. Rĩu niĩ njikarĩte o ta haha rĩ nake okire o hau kandewe kĩmwĩra atĩrĩ toka hapa tamba tamba kama nyoka. Kazi ya Mungu haina makosa. Ni Mungu aliku ni Mungu alikuumba hivyo. Kazi ya Mungu haina makosa. Mwĩra si wachane tu na yeye. Hapana, wacha aende hivyo, aliumbwa na Mungu. Ndĩrĩthiĩ Nairobi. Nĩ ti wega atũrĩthi Nairobi. Thiĩ Nairobi. Kwanja rĩrĩa cia gwĩtua. Acio a gwĩtua mĩcarino nĩ gwĩtua gĩtua ngahĩtũkĩra ho ta thikũ 2 ndĩroraga na nyone ũrĩa inũkaga nyone atĩ kĩndũ 6:30 rĩ nĩyohoraga kũgũrũ rĩu ĩkarũgama wega. Ĩkaguthũka. Thiĩ thiĩ rĩu thiĩ Nairobi ndĩmĩre atĩrĩrĩ thiĩ ndũgame thome ũrĩa yandĩkĩirwo thome ndĩmĩre hĩ we rafiki njĩre ĩ rafiki ĩ akibari witũ. Chukua kibali barabarani. Smart in here. Oh, Lord of mercy. Oh, oh, hey, hey, yeah. It's not the first, not the last. So, so much pretty girl I pass. And holding out is such a task. That's why me I say this from my heart. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. 'Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. But Lord, stop me from cheating, just don't let me get caught. No, no, no. Don't let me get caught. No. Don't let me get caught. No, no. Hope I don't get caught. So listen to me now. It's such a sticky situation, yeah. Me promise my girl if you only look in her direction, but everywhere me turn, me see her next one. And my body is too weak and I ball for attention. I only wanna give the girls what they want. My lady says I'm wrong, but she would understand. I don't wanna lie, but I don't want to cry. Yo, I'm so very weak inside. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Please don't let me cheat. But Lord, if you can stop me from cheating, just don't let me get caught. No, no. Don't let me get caught. No, no, no. Don't let me get caught. Not at all. I hope I don't get caught. Please don't make she catch me, Lord. You wanna like me, not try. I love my baby, but the girls, them still there on my mind. It's unfair, I can't deny. Cause I couldn't bear to think about my lady and another guy. Come on. And yo, it's hard, yo, it's hard, yo, it's hard. To have one girl, it kinda rough to play the part. She woulda left me if she knew what's in my thoughts. I hope I don't ever pay that cost. Oh Lord, don't let me cheat on my girl. Please don't let me cheat. Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Oh no. But Lord, if you can stop me from cheating, just don't let me get caught. Never ever. Don't let me get caught. Never ever. Don't let me get caught. Catch me. I hope I don't get caught. So listen to me now. She said bun, she never make fit. Forget and can't give her straight craziness. So when me sit down and me meditate, just can't make she know that she getting it. Now one girl to a man, so we setting it. But for we have one girl, we keep forgetting it. Never get caught yet, we think we making it. I hope we don't end up regretting it. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Cause as far as I can see. Hey bwana, etagwo si Martin eh? Oh yeah. Etagwo Chris Martin. Etagwo Cheaters Prayer. Cheaters Prayer. Eh bwana, nĩ atĩ nĩ ihoya rĩa andũ arĩa rĩrĩ. Rĩa andũ arĩa mahenanagia. Maugaga atĩrĩrĩ, mwathani ndũkareke henanie, no rĩu nĩ kũhenia endwa ao, ndũkareke henie mwendwa wakwa, no angĩkorwo no mwaka ingĩmũhenia rĩ, ndũkae kũreke atĩa Akinyite. Akinyite. Kumbasho. The Cheaters Prayer. Kũu nĩkuo gwĩtagwo rĩrĩ, kũnyitwo kumbasho na gĩthweri rĩ, nĩkuo gwĩtagwo kufumaniwa. She never make We nĩ ũrĩ wafumaniwa. Kufumaniwa. Nĩ waifumaniwa. Aya nĩ ngũkwĩra story. Story kangĩ ndabamuniĩirwo. Ona rĩrĩ ndabamubĩrwo. Rĩu no wĩtie irio, thabuni na indo ingĩ nyingĩ cia mahũthĩro ma mũciĩ kuma gwa Citizen Duka. Kũu ũrenderio indo na cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora ũkũbacĩrĩire mũno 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 mũno. Ĩtie kĩrĩa ũbataire kũhĩtũkĩra Citizen Duka app kana ũcere citizenduka.com ona kana ũhũthĩre WhatsApp namba ya 0710 487 487. Agwa Citizen Duka turauga it's your official home of discounts. Twambe tuigue matemo, twambe twamũkĩre matemo mathaa 11 twacokereria tuthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karĩbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari kũmenyerera na kũramata ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ rũtha rwa ciumia 3. Aciari mathingatĩtwo marore ciana ciao itikahũthĩre nenda cia kĩrĩu na njĩra njũru iria nĩ hamwe na kuona mbica cia ũrathoni. Morĩtie aciari monererie ciana ciao mĩgendere mĩega arĩ na hamwe na njĩra cia ũngai. Wacuka wa Kĩariĩ nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekereria arutwo gũthiĩ rũtha rwa ciumia 3 mĩciĩ-inĩ, arutani thukuru-inĩ wa Merico Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ morĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao rĩrĩ marĩ rũtha nĩguo gwĩthema na kwĩingĩrania mĩhang'o-inĩ ĩtarĩ na ũguni kũrĩ o. Koguo aciari no ndĩmehoe na gĩtĩo mũno makorwo nĩo marahota kũgaidi ciana ici gĩthomo-inĩ gĩkĩ, matigathi macirekie cikare ciĩ cicika, tondũ mwana wa kahĩĩ ti wa kairĩtu nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga extraordinary energy, na energy ĩyo ĩngĩaga kuonanio mwerekera mwega mwana ũcio nĩ gũthũka athũkaga. Koguo aciari aitũ harĩa othe marĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana icio nginya rĩrĩa tũgacoka gũcemania nao wona cukuru yahingũrwo. Koguo nĩ ngwenda these holidays twĩririkanie onakorwo wĩna mĩhang'o ĩhuana atĩa, nĩ ma spend time kũmenya mwana waku through curiosity, mũthikĩrĩrie, mũhe time. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ imwe cia iria irogomia mĩtugo ya arutwo aingĩ. Cyberbullying, ũhoro wa bullying yenyewe, ũhoro wa kwaga respect na kindness, na hihi kũrũmĩrĩra tũndũ tũmwe tũtarĩ twega twa social media, na nĩ yũkĩte mũno social media, nĩ mũĩ kinya ũhoro wa AI, ũhoro wa TikTok, ũhoro wa Instagram. Eke hihi tũgĩe na interest ya kũmenya atĩrĩrĩ, mwana witũ ĩ, how much time do they use, mahũthagĩra how much time on social media. No na kũrĩ oro ũguo, mũtaratara wa mathomo wa CBE nĩ ũtũgĩrĩtio na njĩra nene gũkũ motaro megemainie na kothi cia moko makĩheanwo. Gĩthomo kĩu kĩngĩ kĩrarĩ ho kĩrĩa kĩrarĩ ngũrani nĩ atĩ kothi cia technical itirakoragwo ciĩkĩrĩirwo mũno. Nĩ ũrakora no macukuru manini marĩa mena ũhoti marahotaga gũkorwo na kothi icio cia technical, no rĩu ta rĩu gũkũ nĩ twĩbangĩte wega na arimũ aitũ nĩ trained, ona ciana citũ nĩ tũrĩkĩtie gũciarĩria kĩndũ gĩtagwo career guidance nĩgetha makahota gũcagũra okorwo nĩ subject icio kana learning area iria ikũhota kũmateithia. Koguo pathway ciothe gũtirĩ pathway atĩ mwana angiuma haha gũtuĩke atĩ nĩ ekwaga wĩra kana ndekũhota kwĩyandĩka. The CBE system enables students to be able to practically learn how to solve solutions within a logical manner, and combining it with aviation, it enables them to already acquire the skills so that they can already advance early when they go for their training. Ngĩribotera Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa Merico Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa Olkalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩtwo kwamba kũhe bamĩrĩ ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu mũtigĩrĩ David Njũgũna Kĩaraho mweke wa gũcakaya gĩkuũ gĩake ithenya-inĩ rĩa kwambĩka ũrugarĩ wa ũteti wa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩyo ya Nyandarua, hamwe nao arĩ George Wambũgũ kana Delight na arĩa megũcerete mũciĩ kwa mũmbunge ũcio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ yao nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩa mũtigairĩ Kĩaraho harĩ kũrehe ũthii wa na mbere na ũramati wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gĩcigo-inĩ kĩu, makiuga nĩkĩo arekũranĩire na gũthurwo matĩna matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Ĩtagwo George Wambũgũ kana Delight kuma itũra rĩa Nyandarua Olkalou. Kĩeha mũno tuonete tũrutĩte mũthuri ta ũyũ arĩ wa bata mũno, mũtongoria ũteithĩtie andũ gwitũ mũno Karau, ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno mĩaka maita matatũ ta maita matatũ. Koguo twĩna kĩeha mũno, no twakiuga Ngai amũhurũke handũ hega harĩa ahurũkagia andũ ake, na no ngũkwĩra andũ a Karau gwitũ Nyandarua at large, andũ tũmanĩrĩrie tũgĩe na unity. Mahinda maya nĩ maritũ, nĩ mahinda twĩna vacuum ya ũtongoria, no nĩ hĩndĩ ya gwĩta mwathani mũno makĩria na kwĩra family nĩ Na ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka rĩrĩa atongoria athure Nyandarua onao mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge ũcio. Seneta wa kaunti ĩyo ya Nyandarua John Methu akiuga nĩ morĩtwo nĩ mũtongoria ũrĩa eheanĩte harĩ ũtungata wake. Ndũmĩrĩri-inĩ yake arĩ ciikaro-inĩ cia mbunge, Methu onake nĩ orĩtie mũingĩ na ateti kwamba kũhe bamĩrĩ mweke wa gũcakaya Kĩaraho. Mũtigairĩ Kĩaraho akuire mũthĩ wa kiumia kĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, agĩtanywo gũgathikwo kiumia gĩũkĩte mũgũnda-inĩ wake mwena wa Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Shared his wealth of legislative experience and guided through my formative days in Parliament. His influence in my life and career is both profound and lasting. Honorable Speaker, the passing on of Honorable Kiaraho is a great loss to the Parliament of Kenya, to the people of Olkalou, to Nyandarua County, and indeed to the nation at large. Na arĩmi a iria kuma mwena wa Keringet Kuresoi ya mũhuro nĩ mamũkĩrĩte macini cia kũhehia iria iria iheanĩtwo nĩ thirikari nene kũgerera wobici ya mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna tũtirihĩre na riboti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana macini ya kũhehia iria kũrĩ arĩmi a thothaitĩ ya iria ya Milkwen mwena wa Tuluet Keringet Kuresoi ya mũhuro, mũmbunge mũtumia wa kaũntĩ ya Naikuru Liza Chelule athingatĩte arĩmi kũrika ũrĩmi-inĩ wa iria kuona rĩu marĩ na gwa gũtwara iria rĩao. Tumewaletea matangi ya cooling tanks na shida yao ni moja tu, na ninajua itatuliwa ya stima, na nataka kuwashukuru sababu tayari saa hii wanapokea maziwa zaidi ya 3,000 na ninataka kuwapongeza sana. Ninawaeleza muendelee hivyo, mfanye bidii, muhakikishe kwamba mumetumia AI wakati ya service ya ng'ombe zenu, ndio mupate quality nzuri ya ng'ombe na kupata maziwa zile ng'ombe za maziwa mingi. Chelule no rĩtie arĩmi kũingĩrĩra ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na oho makorwo makĩingĩra thothaitĩ-inĩ cia iria nĩguo makagũragĩrwo iria rĩao na thogora mwega. Wengine ambaye hawajafanya registration ya cooperative society wajaribu kuhakikisha kwamba wametengeneza, na ninajua wakitengeneza cooperative societies hao watafaidika na pesa kutoka county na pesa kutoka national government. Hii tangi imetoka national government. Arĩmi a iria a thothaitĩ ĩno nĩ makenereire macini ĩyo makiuga nĩ marĩhotaga kũiga iria rĩao kwa ihinda iraya rĩtegũthũka na oho kũnyihĩrio thabarĩ ndaya iria marohaga gũtwara iria mataũni-inĩ ma Keringet na Olenguruone. Na imetusaidia kwa mafaa mingi sana, kwa sababu kila mtu amebeba, hata akiwa na lita moja analete, akiwa na lita ngapi analete. So imetusaidia sana, imetujenga. Tumepata pesa sasa kwa mashambani, tunasomesha watoto kwa sababu kazi imekuwa rahisi sana kwa hii mradi. Tumeona ni faida kubwa sana na inatusaidia sana. So kwa hivyo tunafurahi sana na tunafurahi kwa wakulima ambao walikubaliana wakuwe pamoja na wafanye kazi hii pamoja kwa bidii. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũmahe mbegũ njega cia ng'ombe cia iria makiuga nĩ marĩhotaga gũtwara iria rĩingĩ thothaitĩ-inĩ ĩyo wona magĩa na ng'ombe njega cia iria. Tunaona ya kwamba ni kazi mzuri ambayo inafaidia kila mkulima, so tutafaidika sana na hiyo, tutapata ng'ombe mzuri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Tuluet Keringet Kuresoi ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugĩcũa cũa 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 round 2. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi-na-ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi-na-ũtana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ Ũguo rendio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we. Gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu. Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro ĩndio wathiamo na ire ngĩthwa. Kaĩ ũrahutirie thabai? Ndĩratarĩ rĩrĩa tũrarĩ nawe Kana ira. nĩ rwamba? Rĩrĩa tũrarĩ nawe ira rĩ, ndiraririe gĩthũngũ. Agakĩracomokire mĩkiha-inĩ. Ũraria gĩthũngũ nginya ũraigua mwĩthũa? Ĩ, ndaigua mwĩthũa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya matindaga magĩtwarĩria na nĩ Agĩkũyũ rĩ. Haya. Ũgakoraga mũndũ ena crusade Mũrang'a, no nĩ Mũgĩkũyũ, no arenda kũinterpreterwo. Akĩaria gĩthũngũ? Ĩ, akĩaria gĩthũngũ. Ĩ. Na he handũ athiaga koiga, you know, yani kaũndũ kau rĩ gatirĩ ga kũhĩngĩca we. Okay, reke twarie ũhoro wa rũthiomi. Rũthiomi Paũlũ rĩ, arĩa mathuthuragia ũhoro wa rũthiomi, athuthuria moigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩria mũndũ rũthiomi rwa nyina rĩ, ĩtagwo mother tongue. Hĩndĩ ĩrĩa warĩria mũndũ rũthiomi rũu arutirwo nĩ nyina rĩ, waragĩria muoyo wake. You speak to the soul. No rĩrĩa warĩria mũndũ rũthiomi rwa gũthoma athomithirio thukuru rĩ, waragĩria hakiri. Nĩcio ciĩtagwo synonyms. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa warĩrio nĩ mũndũ rũthiomi rwa gũthoma rĩ, wambaga gwĩciria nĩ atĩa akwĩra, nĩgetha rĩu ningĩ ũrũ interpret ũguo woiga, rũke ruga-inĩ ya mami wanyu, yani gũ contemptualize. Nĩgetha rĩu ũhote gwĩka ũguo arauga. No ũngĩarĩria mũndũ rũthiomi ta rĩu ũguo tũraria nawe, arĩa maratũigua rĩ, matirabatara gũ translate gĩthũngũ nĩgetha mamenye ũrĩa tũroiga. Ũhoro ũyũ ũrathiĩ direct muoyo-inĩ wao. Nĩwona? Ciana iria injĩtaga guka rĩ, nyingĩ ciaragia gĩthũngũ. Yes. No cũwe rĩ, amaragĩria gĩkũyũ. Ĩ, nĩguo. Na kiugo kĩrĩa meraga magĩtigana rĩrĩ, tuonane rũciũ. Rĩu ciana ciothe ciakwa rĩ, gũtirĩ mwana ũtoĩ tuonane rũciũ. Ona no manyue cai hau. Meruga tuonane rũciũ. Tuonane rũciũ. Kana mwacemania mwageithania kwĩre tuonane rũciũ. Tondũ kaũndũ karĩa wanjĩra rĩ, nĩ ka bata mũno. Nĩguo, nĩguo. Cũwe nĩ amarĩirie na kaũndũ kau gakĩingĩra ngoro. Gakĩingĩra ngoro. Yeah? Yes. Na ni tondũ niĩ nĩ kũmahũra ndĩmahũra ngĩmakunyangaga na nĩ kũmahũra friendly. Na nĩ ndĩmarumaga. Rĩu moĩ guka etanaga atĩrĩrĩ, coconut tree in the desert looking for oasis. Rĩu rĩ, cũwe anjũragia atĩrĩrĩ, rĩu ciana ici rĩ, nĩ ũgĩcibundithagia ũguo nĩ kuga atĩa? Ngamwĩra ithuĩ rĩ, tũgĩthoma rĩ, tweragwo mũtĩ wa coconut rĩ, ũrĩa ũmerete desert-inĩ rĩ, ũkũraga handũ hetagwo oasis. Ũkũraga handũ hena gathima, na gathima ke desert-inĩ getagwo oasis. Getagwo oasis. Ndiĩ kana wanyita. Nĩguo Paũlũ. No kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya gũtinda makĩaria gĩthũngũ na gũtinda mũndũ ona ti gĩthũngũ araria, gũtinda akiuga na nĩ gĩkũyũ araria, nĩ nĩ Gĩkũyũ. mũhunjie harĩa mbere. Maitũ rĩ na cũcũ rĩ matiraigua mai harĩa. Reke twehere hau twathiĩ igongona rĩa gũcokeria cũcũ ngatho ĩ ĩrĩ rĩrĩa kũmũ celebrate tondũ nĩ arakinyirie mĩaka 90. Twathiĩ igongona rĩu rĩ, nĩ kũragĩũkĩte andũ a Nairobi aya mokaga na mĩwani mĩirũ na maĩ ma kũnyua ma cuba. Githĩ cũcũ ndakĩrĩ mũgĩkũyũ? Ĩ kũraragio gĩthũngũ na gĩthweri. Oh my God. Rĩu ũkarigwo nũ ũrarĩrio. Ĩ nũ ũrarĩrio. Ũngĩthiĩ magongona ma andũ angĩ Paũlũ, tondũ twanakorwo MC nawe rĩ, maragia gĩkwao, ũmenyaga nĩ arĩkia akũna microphone. Thank you, Adaro. Reke tũtĩe rũthiomi rwitũ. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha nĩ njorua cia ũciarithania wa waru ta Wanjikũ, Shangi na Unica, o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ũkogũra mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura. Hũra 0769 529 449 waranĩrie na Njeri. Wĩ mũnyite ũgeni Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain coke washer na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa leba, iwe ulinunua hapa au ni import. Leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. No one not time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga, gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kuma rũciaro rwa marũa Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to Work me, today is and I was broken. like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Mandiamba ketumumu kionaga ke kayori ka wendo wakine gatiĩkĩra gohangi kana gakahako manukato ndagĩthumbũka nĩ kĩrũmia gaku wendo nĩ wendo gũtirĩ wa thahabu tiga kũhenagio nĩ maitho ũikie gĩkuũ ndahi. Ĩno nĩ nyama ĩtarĩ ndore na iyũire maguta ngũmĩona ngathiĩ ngĩitaga rũta kwaga kũiganĩra ngeciria ndinithie kaguku nyite na mũnyoro mũrĩo wayo kanjĩkĩra thuti mũnyore ngaiga kando gĩtumumu gĩtiũĩ mũthaka nyamerĩ na mũriro ndũkĩmenya tiga mũkoroko na warĩa ndĩgũtigia ndũkenie nyama no nyama ĩnorekane ĩnje wendo nĩ wendo no thiĩ rũraya sũvĩa wendo mũriũ. Ng'ang'a wa nyina wa maũru ũikũmbe na waigua ũhoro ũcio. Nethiri cia wendo na ndũkerirĩria ndiamba ũmenye nake nĩoĩ wendo tige mũrũgarũgo tiga kũrũgĩrĩra sweetheart mũndũ ti maithikiri onake na biring'i tawe wendo ti kuini keki gũtirĩ wendo wa ngoroba na kana wa ngorondi wendo wothe nĩ ikuorĩte hutia mũndũ kahora tiga kwenda kwĩne haraka nine bata waku wendo wa mũndũ ti wa mbarathi ningĩ ti macindano. Kaiyũrwo nĩ mundi tiga kũinaga mĩnoga baby ũtukũ na mũthenya menyaga nĩwe ikeno ciakwa na ndirĩ ũngĩ mwendwa ũngĩ nĩ wendo ũrakarĩte iguaga itarĩ hinya ngaigua ũnjikĩtie miciri ndĩage marenge meciria makwa makahenia kandogo nĩ maũkĩ thutha ngainĩrwo kwega kwega kũu tũgacemania. Kumangamanga getha wendo mauki wendo ti ũthiũ kana mathutha ona ti mandiamba ona cekeha kũrĩ cindano ena wendo ngogoyo tiga gũthumbũkaga hakiri waciona nĩ imemendi cia mũrimũ tarĩ kĩhonia Ngai tũiguĩre tha tũhenagia ngoro no wendo githĩ gĩkĩ nĩ gĩkuũ maitho makwa mahenagia mboni ũyũ ndarĩ gathũa ngathiĩ kũina thĩ no ti yakwa niĩ ndĩ mũhĩtũkĩri. Oh my God, this world is not my home. Tigakuga atĩ ndoĩ wendo na ndarĩ manya atĩ tigakuga atĩ nĩ mũhunyũku wendo ngĩhunyũka atĩa mũgũrũki agũrũka akiria ohĩtia kũne wendo amenya wendo ti mandiamba nĩwe wĩhenagia ngoro wendo umaga hakiri-inĩ. nĩ tũkũrĩha. Mathumbuko kenja mbutu nĩkĩ ĩhake aĩ penso endo ndũngagĩrĩrwo wa nyina nĩwe wĩhenagia ngoro tiga kũnoga ũgĩthiĩ tumbũka twanĩkĩire mũkonyo tiga gũthiĩ nyondo ciaku irĩ nja wetua nyamũ nĩkĩ gũthiĩ njaga nĩguo tũtice na ndũĩ thitairwo nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ gĩtumumu kĩonaga kĩ ona mũcong'i gũkĩra ngĩrĩ kĩonje mũirũ ta nũbi wendo wake nĩ ta mutamu mwĩrĩ no wa kũbutha. Ngwendeire kĩo gĩaku ya mundu rĩ mũgũta ona maiyũrie kana maikare nĩ wĩthitairwo angondi ngiri cia wendo kaiyũrwo nĩ mundi nyonaga thĩ yothe rĩ yakwa na ndirĩ ũngĩ ingĩenda hutahutia mondo ti wene tiga kũhĩka ruo nginya gũkaĩra mboni switi rĩu ma ndĩ mũico ũmenye mwaki wakanĩte gũkĩra wa nyeki ĩyo nĩyo thiri ya wendo mũkingo ndũrĩ ndawa. Naitwa Maragwa, Precious Band, Yamboni N1. Ayo, Amanda Tuwai, Mewa Jamlesi, Dania Tutu, yeah. Ogaithia Kawaimu, 318 Comrade. Waigua ndari. Etagwo etagwo Boni wa Lucy. Bururia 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 hau arauga Nĩ bandi ya kũrĩa rĩrĩ ya kũrĩa gwĩtagwo Maragwa. Nĩ ya Maragwa reci reci na ĩtagwo reci reci bandi icio ciĩtagwo reci reci nĩkĩ kaiti akorwo ciyũire wega Gacitiiganagia aini. Ĩĩ o ĩĩ gakorwo aini ti aiganu lesi lesi. Ũgakora marĩ less less. Rĩu rĩ aroiga atĩrĩrĩ wendo ti queen cake, mapenzi hapana queen cake. Oh, yes. Ati wagawia kila anayetaka eh. Wajua keki watu wala pamoja ila mapenzi hamna. Yo hamna. Si ndivyo hivyo? Ndivyo hivyo. Wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ nyina wa Irimũ. Nyina wa Irimũ ũcio nĩ ngũmũmenya. Ũrĩkũ? Nena kana gakenge. Hapana. Ti ũcio. Oh. Ũyũ etagwo nyina wa Irimũ wa Paddy. Ah, okay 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 Nyina wa okay. Irimũ wa Ndarĩ na Paddy. gakenge. Aca ũcio ndarĩ na gakenge twana twake nĩ tũnene. Okay okay okay. Anjĩra ngũgeithio mũno. Ndageithĩka mũno nyina wa Ndageithio Irimũ. kuma Gĩthumo Kandara. Nĩ mũndũ wĩtagwo Steve Touch. Ndageithĩka mũno Steve Touch. Anjĩra ngũgeithio mũno. Ageithio nĩ mũndũ wĩtwo Baba Jao. Baba Jao masalimika. Ageithio nĩ Esther Karanja gwa Kairũ. Ekũmbĩra ngũkethie sana. Aketheka. Aracoka ageithio mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Gakunyi ka wa Jane. Ndageithĩka mũno Gakunyi. Kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩarũtara Lesi Lesi. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mũgo wa Biden. Kariuki Mũchovi Gathambi. Ekũnjĩra ngũgeithie sana. Ndageithĩka. Na ageithio nĩ Mwaniki Bundi. Na ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Matrices. Nduru wa Njogu. Na ageithio nĩ njamba ĩrĩa ĩtagwo Jathiman. Ndageithĩka mũno Jathiman. Kuma kũrĩa gwĩtagwo Flyover. Umemsalimu? Salimika sana. Iko mtu kivande kivande. Kivande iko mtu anaitwa Sharon mtoto wa mama. Eh bwana. Ni akugeithia muno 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 muno. Ah, na na rwĩmbo rwerũ rwa rĩrĩ. Rwa kĩbere. Kĩbere. No araina. No arainĩra Ngai kana nĩ ararutire rwa ndaci. We ndĩraigua rũu rũhana ndaci. Arauga tiga njambio ii. Tondũ nyonaga ta kangĩka ta kangĩhiti mũno kangĩina cia ndaci. Nginya tũndaci. Ona mũkatikĩre wake rĩ, no ũrĩe mũno. Ĩ no ũrĩe mũno. Mũkatikĩre ũcio ndũngĩhota kũgathĩrĩria baba. Nginya ũguo gakoragwo kahana. Atĩa? Ndũĩ nĩ gathaka. You know she's very pretty. Nyonaga ta kangĩrĩa kangĩinaga nyĩmbo cia ndaci. Ndaci endaga ahikia thaka. Ĩ ndaci nĩ endaga ahikia thaka. Kana to ndaci nĩ no ati andũ aingĩ ti athaka. Ati generally ati rĩ. Rĩngĩ. Na atige Even with rĩrĩ. their exceptional talents. To some extent matikoragwo marĩ athaka, ona mathakaragio nĩ bũthi. Nĩ Weka ũndũ mũndũ kũhũna. ahũnaga tu, ũkonaga ũkona nĩ tarĩ mwega. Mũthaka, it is true. Acoke atige rĩrĩ kũinĩra ma MCA. Aringe rĩu rũmwe rwa Sicily. Ĩni Nĩ Sicily aca tiwe ona gavana. gũkũiga igũrũ nĩ agerie nginya rwa president. Rwa president ũyũ wĩho. Ĩĩ. Rũu no arĩhirie mbere. Nĩkĩ? Ti tondũ ndangĩrĩhwo, no ndũĩ ũngĩinĩra project ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere yage gũthiĩ na mbere, you see, no wage kũrĩhwo, tondũ ũguo wainaga tiguo gwathiĩ. Rĩu no arĩhirie gũtanagĩa kĩ gĩthurano, gũtanagĩa gĩthurano. Tũikara tũkĩmũtaraga tondũ MCA no ũmũinĩre rwĩmbo akĩrie mĩtĩ 5. Ĩĩ. Kũrĩ MCA ũngĩkĩria mĩtĩ 5. Atĩ ũmũinĩre rwĩmbo atĩ akĩrie kĩrĩa akĩrie ngiri No ithano. ma MCA harĩ kaũndũ mani marahario nĩ Mabecũraga. thirikari ĩno mani. Ona general MCA ti aingĩ mangĩka atĩ. Ta rĩu Nĩ mabecũrangaga. Ta rĩu nominated rĩ. Oi. Arorire MCA nominated. Nĩ matiko matiheagwo project. MCA nominated rĩ. By the way makoragwo hatĩka-inĩ. Matikoragwo na mbeca wega. Arabu rĩ, amwe rĩ, amwe magatahwo nĩ tũmaũndũ, tondũ maybe you see you had not even vied. Koguo we watuĩka nominated rĩ, ũgatahwo nĩ tũmaũndũ twa wana. Rĩu ũkona atĩ neno na nĩ MCA karĩ kĩ ũtahirwo nĩ tũmaũndũ twa Tondũ korwo etĩkĩre You know? kũinĩra ma MP rĩ, ainĩre ma MP no one mbeca njegega, no rĩu atindanĩra na ma MCA no age kĩ. It is true. Rĩu rĩ, nĩ ambatie thogithi akĩinĩre hau igũrũ ũmũthĩ rĩ. Ainĩre ona ũrĩa he MC ũngĩ wa gwitũ wainagĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mbembe, nĩ mbembe, nĩ mũgumo ũrĩa ũtomaga naguo mũingĩ. Rĩu akũrĩa rĩ, ndagĩka ĩyo rĩ, akũiga nĩguo mĩri na ndarĩire na nĩ arũgamire tũmaito tũigana ũna arutĩtie ũkanjũra. MCA matiroragwo wega rĩu rĩ. Arabu mũndũ ambĩtie na kũu thĩ kũnene na ndarĩ rĩ, nĩ onekaga ta atendetwo nginya itũra-inĩ. Ndũĩ kaba ũgwĩte gĩtĩ ta kĩa MP, senator, governor, women rep ũguo. Wonekage hihi nĩ wathurĩtwo kwanyu. Woneke atĩ aiana nĩwe sub county yao nĩ athurĩtwo. Kũrĩa atanagĩa kura rĩu rĩ, na kũrĩa nĩ beyond. Andũ matirakoretwo mamũmenya ũguo gĩkĩ kĩngĩ rĩ, andũ nĩ magũkorwo mamũĩ. MCA. MCA kũgwa rĩa mbere na rĩa kerĩ mani ũkore nginya mũkũrũ waku mani atĩ ndanakũhe kura. Kũrĩ mũndũ ũtaheo kura mani nginya mami wao. Nginya nĩ mũkũrũ waku. Ndũĩ mũtumia waku. Ndara believe. Mũtumia Ndaretĩkia. Mũtumia waku no akũime kura tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ, ũyũ angĩkorwo nĩguo athiaga atarĩ mũhe kura rĩ, ĩ angĩkĩheo kura. Mũtumia akũime ũguo. No mamu wanyu nĩ akorwo nĩ agĩrĩire gũkorwo agwĩtĩkĩtie na kĩmburũ kĩanyu. Mani wakora nginya kĩmburũ mani kwanja nĩkĩo kĩra campaign against men. Ageithia. Rĩu esa gwakairwo nake ũguo geitheke mũno. Ndamũgeithia mũno. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ, nĩ mũthuri wĩtagwo Julius Kaberere. Julius Kaberere ndĩmũĩ. Ndanakuonia Julius Na nĩ Kaberere. mũtongoria. He's a very good He's a man. good man. Anjĩra Nĩ aroka na ngũgeithie mũno. gũkũ Nairobi mũthenya ũmwe tũkamwethe. Aranjĩra atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Wembley. You know Wembley? Wembley nĩ America. Wembley nĩ UK. Yeah, yeah, yes, yes, yes. Wembley nĩ UK. Kũhĩtanagia na kĩrĩa na UK, nĩ UK. Nĩ It is in UK. UK, London. London. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ndũkĩmwĩre agĩtũkĩre na kĩndũ. Kuma kũrĩa UK. Kuma UK. Wembley kĩndũ kĩrĩa gĩtũrehera tũigue mwago rĩ, nĩ jezi. Aca, tigana na jezi nĩ ikinyaga gũkũ irio cia mũtumba. Oh, ici ma X. Ci ma X UK. Ta rĩu ma X UK marĩa marathaka international friendlies, ndũĩ makorwo me maingĩ mũno. Makorwo me maingĩ. Ma international friendlies na iria irathaka World Cup qualifiers. Nĩ By the way, atũrehere. DR Congo ndĩra qualify ile World Cup. After a long time. After 52 years. After That's a 52 very years. long time. That's half a nini, half a century. Kenya. Miaka igana nĩyo century? Yes, That's half a century. More than half a century. Kenya nĩ ĩrĩ qualify World Cup. Hawana. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Kenya ndwĩ nayo, ndĩkoretwo ĩ in existence ĩ Kenya for miaka mĩingĩ, no mĩaka 60. Mĩaka ĩyo 60 nĩ mĩingĩ mũno we mũthuri, tũtarĩ twaingĩra World Cup. Ĩĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ 60, Mĩaka yani gũtirĩ mĩingĩ. kwagĩa na timu atĩ ũguo ĩngĩhota kũhũra andũ a Afrika ĩtuĩke gatagatĩ ka mabũrũri mau, tondũ no matano mathiaga. And always nĩ tũkoragwo tũkĩmenya nĩa megũthiĩ. Gũgũthiĩ Morocco, Kameruni, gũthiĩ Morocco, gũthiĩ Nigeria, South Africa, gũthiĩ South Africa, gũthiĩ Ivory Coast, kana gũthiĩ Ghana, kana gũthiĩ Senegal. Mana tũmabũrũri tũu twĩna hau West Africa. They are seriously great footballing nations. Anyway, ithuĩ reke tũtindanĩre na rĩrĩ na mahanya maitũ. Na ithuĩ mahanya Ngai. Mahanya tũmonagia rũkwore. Mũthuri ũcio wĩtagwo Julius Kaberere rĩ, anjĩra ngũgeithie mũno. Ithuĩ nĩ atũrehere mbeca nĩcio iratũtanga bũrũri ũyũ. Na ũmũthĩ by the way yuma birthday yake. Oh, happy birthday mheshimiwa. Na birthday njega. Akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na ũguo akoigwo mũgeithĩrie andũ a kũrĩa gwĩtagwo Murang'a. Na nĩ ũkĩũĩ no akĩrutaga thĩinĩ wa international NGOs. It is true. Kĩrĩa ikundi cia kĩmabũrũri, ma NGO, and I think it suits him better nĩ tondũ nake anga ndarĩ mweke wa hũhi. Rĩu siasa nacio nĩ ciĩkaga nĩ irĩ mahũhi macio. Nĩ irĩ hũhi nyingĩ na njũru. Na njũru na atĩa. Ndonekaga tarĩ mũndũ ũngĩ wĩna ngothi nyũmĩrĩru ũndũ angĩrumanaga na andũ. It is true. But if he comes back, we will welcome him with nini, open arms. Both hands. That is right. Rĩu rĩ, thaa 11:38. Na ũmũthĩ rĩ, ndingĩenda tũthiĩ tũtahutĩtie ndeto ici cia rĩrĩ cia Jesu na mũndũ ũgwĩtwo Melkisedeki. Jesu na? Na Melkisedeki. Ĩtoka wega hau. Ti ndeto ingĩnyitĩka na ihenya tondũ andũ aya matia existaga hamwe. One hau nĩho na kĩeha gĩakwa gĩkũgĩaga. Tondũ Melkisedeki rĩ, gũtuĩkaga nĩ okay, ti gũtuĩkaga. What Christians know about Melkisedeki rĩ, nĩ atĩ nĩwe warĩ high priest hĩndĩ ya Ibrahimu. Hĩndĩ ĩrĩa mĩkora yokire, Ibrahimu nĩ ahithũkĩirwo nĩ njangiri. Kũrĩ hĩndĩ ahũrĩtwo, nĩ kũrĩ hĩndĩ otetwo nĩ mĩitũ ĩ. Akĩhũrwo na agĩtunywo indo ciake. Ĩni gwakĩrĩ mĩkora mĩingĩ na mĩũru hĩndĩ ĩyo, ona gwakĩrĩ waganu mũũru hakuhĩ o ta rĩu. Hĩndĩ ya Ibrahimu akĩrĩ hĩndĩ ya Sodomu na Gomora. These people existed at the same time. Hĩndĩ ya Ibrahimu rĩ, akĩrĩ rĩo Sodomu na Gomora maroka gũcinwo nĩgetha na wairĩtu a Loti moe ithe makome nake na magĩe twana. Kamwe getagwo ka Moabu na kangĩ getagwo ka Amanaiti. Ĩni na nĩo na nĩ macokire amwe magĩtuĩka mĩitũ nĩo macoka kũhũra Isiraeli mathi macoka. Ĩni tondũ nĩ maoccupyire nginya kũrĩa gũtarĩ kwao. Na ũririkane hĩndĩ ya na historically rĩ, hĩndĩ ya Second World War, Israelites ndũĩ nĩ moragirwo aingĩ, nĩo maigĩtwo front line ya mbara. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire rĩu mambĩrĩria kũhotana mbara na nĩ marenda gũcoka kwao rĩ, nĩũĩ 1966 nĩ gwathiĩtwo kĩgomano gũgatuĩka Israelites kwao nĩ gũkũ Kenya. Na marĩ macetũrwo haha Uasin Gishu kana Isiolo. Hau ũguo Isiolo kũrigania na Meru. Ona tiga ũguo, ona at some point rĩ, no kũgwetagwo gũkerwo atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka Aisiraeli moigaga kwao kwarĩ kũu mahaka-inĩ na Palestine rĩ, andũ arĩa marĩ kuo predominantly, arĩa mangĩtwo Aisiraeli arĩa marĩ halisi rĩ, marĩ airũ. Nĩguo gũtuĩkaga atĩ there were black people. Even with maũthĩ ma ũthũngũ rĩ, nĩ ũhĩndĩ wĩho mũirũ. Nĩ ũĩ? Ũkoragwo atĩ difference ĩrĩa gĩtũmaga wone nĩ mũhĩndĩ rĩ, no gacuĩrĩ. No gacuĩrĩ, otherwise nĩ mũirũ. Nĩ karahurutwo kaũndũ nĩ rũhuho. Nayo njuĩrĩ ya mũgĩkũyũ ona ĩngĩra ihande ndĩngĩhurutwo nĩ rũhuho. Hinya mũno atĩ mũgĩkũyũ one akuĩtwo nĩ nduthi nginya hiki. Atĩ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩkĩtwo no nĩ ũrona ũũ atĩ ĩkĩyoyoyo atĩ romantically. Atĩ njuĩrĩ ya mũndũrũme atĩ rĩu akuĩtwo nĩ nduthi atĩ onage. Rũcuĩrĩ rwa mũndũrũme rũkoragwo rũrũngiĩ ũguo. Rũkoragwo rwĩhandĩte ũũ ta rũwaya. Nginya njuĩrĩ cia gĩthũri, ndũĩ athũngũ harĩ ũndũ marutaga cati kana ahĩndĩ harĩ ũndũ marutaga cati. Ena njuĩrĩ cia gĩthũri mani. Aminjũkĩrwo nĩ maĩ rĩ, ũkona mathiĩ macikometie ũguo. One chwa. Alafu nginya marĩ swimo rĩ, moneka nginya magĩswimu maĩ-inĩ moru, ũkona tareka wega. Tareka wega. Ũgwĩkĩrwo maĩ wa. One wa. Ũgacoka ũkona mena mũhiki rĩ, mũhiki amũkomeire haha ũguo kĩanda-inĩ rĩ, wonage njuĩrĩ ĩyo ĩgĩtwarwo nĩ kaburizi atĩ ũkona mũndũrũme arohĩtia mũgĩkũyũ agĩe njuĩrĩ cia gĩthũri mburatha ũkomere. Mũndũrũme aminjũkagĩrwo nĩ maĩ, ũkona akĩhata mũthanga. Akiuma gĩcũa-inĩ rĩ, ethambaga thikũ 3 agĩitaga o mũthanga gũkũ njuĩrĩ-inĩ cio cia mathũri na mĩtwe nake. Na nguo iria arĩ nacio gĩcũa-inĩ ciendaga kũribaribĩrwo nja tondũ nĩ igĩkuĩte. Rĩu rĩ, Israelites marĩ bũrũri wao ũrĩa gwacirirwo internationally, ona tiga mandĩkire marũa ya London makiuga aca matikwenda gũtuĩka settled Kenya. Nĩwona nduthũki icio maraikarania na Irani cingĩrahĩtũkĩra haha igĩthiĩ kuo. Ũngĩona igĩkunũka haha iciũrũ cikambatĩra irĩma cia Thũgũiga, kona yokĩhĩtũkĩire haha ũkamenya ĩyo yatũmwo Irani. Tondũ rĩu rĩ, they would have been mangĩrĩ o bũrũri wao, tondũ nĩ bũrũri maheagwo, matieragwo moke masettle Kenya atĩ matuĩke aitũ. No they were being given a country there. Nĩ kwao mũciĩ. Rĩu njangiri cia kĩambĩrĩirie tene nĩ kũrĩ ciahithũkĩire mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Hĩndĩ Iburahĩmu athire makĩrũa makĩrũa makĩhotana mbara ĩyo rĩ, indo iria oire rĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 anengerire mũthuri wetagwo Melkizedek. Melkizedek, it is usually contested atĩ nĩwe arĩ onake arĩ mwana wa Ngai. Melkizedek. Melkizedek arĩ ũ? He was a high priest, arĩ high priest na mũthikabu, arĩ mũthikabu warĩ mũnene mũno, no mawĩko make rĩ na gũciarwo gwake rĩ nĩ gũthiĩte kũhanana na kwa Jesu. There are similarities and there are differences. Mũndũ ũgwĩtwo Melkizedek rĩ arĩ mwana wa mũthuri wetagwo Nir. Nir arĩ mũrũ wa nyina na mũndũ ũgwĩtwo Nuhu. Ũguo nĩ mĩaka ya tene. Nir na Nuhu marĩ brothers. Nir arĩ mũkũrũ, Nuhu arĩ mũnyinyanyinyi. Nĩwanyita? Na nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Melkizedek etagwo Sethonim. Sothonim. Sothonim nĩwe warĩ nyina wa Melkizedek. Mũndũ ũgwĩtwo Nir agĩtuo high priest. Ririkana Nuhu nĩ maragia na Ngai no ndarĩ priest. Mũndũ ũrĩa warĩ priest rũrĩrĩ-inĩ rũu rwa Nuhu nĩ Nir. Nir nĩwe wahikĩtie mũtumia ũyũ wetagwo Sothonim. Rĩtwa rĩngĩ rĩa Sothonim rĩ etagwo Spanima. Spanima. Magĩkũra mũno matarĩ kana. Nake Ngai akĩamũra mũndũ ũgwĩtwo Nir agĩtuĩka mũtungati kana mũthĩnjĩri Ngai. He became a high priest. Mũtumia wake rĩ matigana gũgakomania na Nir hĩndĩ ĩngĩ. Magĩikara na magĩkũra tondũ nĩ matete mwĩhoko wa kũgĩa mwana. Andũ marĩ andũ mangĩkũra mũno rĩ nĩ mũtigaga gũtinda mũgĩikara nyũmba ĩmwe mwĩna mũtimia. Tigakorirwo hihi Ngai nĩ aramwĩra no mũkagĩa kana mũgagĩkorwo hihi no mũragĩkoma nyũmba ĩmwe. Aya ona matiarĩ na promise ya gũkagĩa mwana. So maikarire o ũguo. Ũyũ atuo priest rĩ agĩtuĩka we arĩikaraga kanitha-inĩ, nake ũyũ ũngĩ agĩtuĩka arĩikaraga mũciĩ. Wanyita? Maikara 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 Nir na Sothonimu wake. Sothonimu arĩ o wiki rĩ akĩoha nda arĩ mũkũrũ, arĩ o nyiki, na mũthuri aikaraga kũgarũ. Wanyita? Mũthuri ndakenire, akĩingata ũ, akĩingata mũtumia wake Sothonimu. Sothonimu agĩthiĩ na agĩkũra mũno, agĩkũra agĩkũra agĩkũra, no rĩu nĩ acoka agĩa kĩ, nĩ oha nda. Oha nda rĩ nĩ mahĩtanirie na mũndũ ũgwĩtwo Niru mũno. Akĩhĩtania ihĩtania rĩarĩ inene. Hau amũragia hau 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 ũngiuma atĩa nja wa kĩhiko? Nake akauga niĩ ona niĩ ũndũ ũyũ ndiũĩ, niĩ ndirĩ ndauma nja wa kĩhiko, ona ndigĩtwo o tawe, ndirĩ ndonana na mũndũrũme, na niĩ ona ndĩ mũritũ. Rĩu nĩ stress ici na kĩ na kĩ na kĩ rĩ. Sothonimu rĩ akiuga rĩu nĩ agũgĩũka nĩgetha makĩarie na Niru, maũndũ maya magĩthire, tondũ nĩ arona ihinda rĩake rĩa gũkua nĩ rĩkuhĩrĩirie na nĩ mũritũ. Agĩũka macemania na mũndũ ũgwĩtwo Niru rĩ, marangia rĩ akĩhotwo nĩ mwĩrĩ. Mũthenya ũcio akĩgwa na agĩkua mũritũ. Mũndũ ũgwĩtwo Niru agĩcoka gũka agĩkora mũtumia wake rĩ, he arakuire. Agwĩka atĩa? Agũteng'era o kũrĩ brother yake Nuhu. Agĩthiĩ kũrĩ Nuhu makĩaria, akĩmwĩra ũrĩa kũhana, akĩmwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mathiko. Magĩũka na mũtumia nĩ arakuire rĩ, magĩkora nĩ aciarire kana nĩ koimire he mũndũ mũkuũ. Kana gaka kaumire nĩko Melkizedeki. Gakiuma kauma kaumire karĩ kana kagima mũno. Kana kena ũgima. Kamelikisedeki rĩu ũngĩenda gũthoma ũhoro ũyũ rĩ, ũrĩ ibuku rĩtagwo Apocalypto, Enoko wa kerĩ. Ĩĩ. Enoko nĩwe warĩ mbere wa Nuhu, koguo rũgano rũrũ araheana na first hand information. Nĩ Enoko mũthuri o mũgima. Nĩ mũthuri o mũgima na nĩwe wacokire kwambata na mwĩrĩ. Okire thutha wa Methusera. Enoko okire thutha wa Methusera, nake Nuhu agĩũka thutha wa Enoko. Ũguo rũgano rũrũ thĩinĩ wa Enoko wa kerĩ rĩ, in the apocryph books, Enoko wa kerĩ nĩwe ũheanĩte rũgano rũrũ rwa Melikisedeki. However, Melikisedeki nĩ akuĩtĩtwo Bibilia-inĩ as fatherless and motherless, matiũĩ wega umĩte kũ. Bible ndiugaga kũrĩa oimĩte. Ĩthe ibuku rĩrĩ rĩtagwo canonical rĩtitarĩirie wega, no nĩ mwĩtĩre, nĩ rĩmwĩtĩte the king of Salem, and he was motherless and fatherless. Rĩu ũrĩa wamũciarire, nyina ũyũ ti ũrĩa wamũciarire, kũrĩa aumire, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ mũkuũ ũngĩgĩciara. Gũtirĩ mũndũ ũngĩclaim kũmũciara. Nĩwe waumire kũrĩ nyina mũkuũ na ndarĩ na ithe. Ũyũ Niru athiĩ kũgĩra mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Nuhu nĩgetha moke mathike ũyũ ũgwĩtwo Sothonimu rĩ, magĩkora kana nĩ kaumi gagwĩtwo Melikisedeki, na to kuma gwiki nĩ karagia wega biũ na karĩ gakenge kaheaga andũ Gagũciarwo hau. Ĩ, gaciarirwo kaumire mũthenya ũcio na gakĩambania na story. Thĩna ndũrĩ hau, nĩ gathiĩte gakoya nguo cia ithe cia ũ priest na gakehumba. Rĩu makorire na kanjũ keyohete nginya kamũcibi ũũ, gakĩambia kũmahunjĩria nao magĩkĩũra. Ehe. Ehe. He, igũrũ no tũrathiĩ. Ehe, ũka. Ehe. Kana gaciarwo mũthenya o ũcio, gekĩra gakuo wega, keoha nginya kamũkanda karĩa kohagwo haha nda, gagacunjurĩra kamwena-inĩ ũguo. Ĩĩ, na rĩu nĩ karamahe story. Kĩa kũmahe irĩkũ? Makĩmaka mũno. Ehe. Of course mũndũ rĩ, sai we no ngũhe story cia nginya last year, ĩ tondũ akĩrĩ o kuo. Ndũĩ ko rĩu gatingĩhota kũheana makĩria ma ta ithaa rĩmwe ithiru na nakũu thutha thutha. Ehe. Ĩno nĩ mĩaka 2000 mbere ya Jesu okĩte gũciarwo. So people believed mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa mũndũ nĩ acia tiaũtheka, nĩ metĩkĩtie the son of God was born na nĩwe warĩ Melchizedek, tondũ he didn't have a father, he didn't have a mother, and he was a priest. Ah, nyina wao rĩ, aringithĩtio kĩgunyĩ o ta mũndũ ũgwĩtwo Mariamu. Mariamu. Gũtarĩ na mũndũ gũtarĩ na ũgwĩtwo mũthuri. Mũndũrũme, ĩĩ, na makĩohanda. No rĩu ũyũ rĩ, gũciarwo gwake no aigua nĩ mo miraculous. It is extremely miraculous. It was very miraculous. Tondũ especially atĩrĩ, ndũĩ Jesu nĩ tũraheo rũgano rwa atĩrĩrĩ, gagĩthiĩ gakĩigwo mũharatĩ-inĩ, Akĩnyitwo nĩ ruo rwa gakongwo, kũrũmwo. Ĩgakonga ĩ tũmaũndũ ta tũu. Ndũĩ rĩu gaka nĩ kamũthuri. Gakora rĩu Melchizedek This one aciarirwo is, arĩ is extremely miraculous. Na aragia atĩ na mĩromo yake o wega, ti ũrĩa kana gatondoiraga. Koguo no korwo karĩ na tũgego. No maybe, no Bibilia ndĩkiugĩte ũguo ĩno ya Tondũ ndakĩongire, akĩongaga ũ? Nyina agĩkuĩte. Koguo nĩ ũhũthũ okire ambĩtie kũrĩa tũindo tũrĩa tũrĩagwo nĩ arĩa angĩ. Nĩ athuri gĩciri. Ona Wariũngũ. Ona mũndũ agĩthiĩ kũneo kĩndũ une mwana kagĩri, aca, icio nĩ ihĩ nĩ ineo ngingo. Tinangĩria atumia arĩa kaei. Kaneagwo tũhigo, kaneagwo tũhigo, ĩkarĩ atĩa ndũnenga theno. Abu tondũ kono kahĩ ikare harĩa mũrĩe ngingo. Nacio aca tarei gĩciri kĩu nĩ Ehe. Gaka harĩ gaka nĩ ka extreme gũkĩra Jesu rĩu gaka. Ĩĩ, he was extreme. In fact, gwatuĩkaga ũcio nĩwe mũrũ wa Ngai, but it was highly contested thutha wa mũnabii ũrĩa wokire akĩratha gũciarwo kwa Jesu. Tondũ Melkizedeki ndarathĩirwo. Aca, Melkizedeki ndarathĩ ona rĩu thĩna ona wokĩire rĩrĩ, Melkizedeki ĩka maũndũ macio mothe na atuĩka high priest rĩ, nĩ akuire. Akua rĩ, okay, Nĩ agirwo. Ĩĩ, mũndũ ũngĩ Andũ agĩũka. Melkizedeki arathire kũ? Rĩu mũndũ ũngĩ Zakaria, rĩu Zakaria nake agĩũka. Is it Zakaria ũrĩa warathire gũciarwo kwa Jesu in the Old Testament? Yeah? Yes, one of the old prophets akĩratha Jesu nĩ agaciarwo. So rĩu gũgĩkĩriga nĩ Jesu ũrĩkũ ũgagĩciarwo na ũrĩa makiugaga nĩwe. So they held, magĩeterera. So tũraria ũhoro wa mĩaka 2000 apart. Apart 2000 years kuma harĩ Melchizedek gũkinya harĩ Jesu nĩ mĩaka, nĩ mĩaka kĩrĩa. No menye tira rĩ, tũrauga ũhoro wa mĩaka 2000, ũkĩringithania ta ũmũthĩ tũkĩrĩte na mĩaka 26 tu, tondũ thaa ici twĩ 2026 years. Bas. Tũraria ũhoro wa mĩaka Rĩu nĩ ta 2000 hĩndĩ ĩyo ĩyo. kuma rĩrĩa Jesu akuire rĩ, ũigue mwaka wa 2000 rĩ, rĩu Jesu nĩ aciarwo rĩngĩ. So maybe we are waiting for more wonders after very many years to come. No korwo nĩ No twetereire. 2000 nĩ mĩthiru, koguo haha new millennium tuokagĩra rĩ, nĩ twabatiĩ kuona o kaũndũ. Kuona oro Gũciarĩrwo kaũndũ, o kamũndũ ũguo. Kamũndũ kana nĩ gaciarirwo tũgĩkahũra, no korwo kũrĩ o mũndũ mũciare, tondũ ũmenye ndarĩ aranina mĩaka ya Jesu. Gakone ka Jesu Gen rĩ, rũgano rũrũ ruothe ũiguaga rĩ, atakĩrwĩkire na mĩaka mĩingĩ, akĩrĩ only 3 years. Jesu akĩambĩrĩirie ũtungata arĩ wa mĩaka 30. Koguo ngone gaciarirwo mwaka wa Wa 2000. 2000 rĩ, Tũgetereire 2030, vision 2030, tũigue ũhoro. Gĩthurano gĩkĩ ngĩ rĩ, no ũkorwo nĩ gũkarũgama. No korwo mani he buana kamũhonokia. he gabuana mani gagatũthondekera kĩnyuo. Kambuni ya Royal Media Services ĩnyitanĩire na The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ, nĩ maragwĩtĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũthũrimi ona ningĩ ũrigiti wa mũrimũ wa fistula. Mũikari wa kaunti ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie, ĩno ndũmĩrĩri nĩ yaku, nĩ tondũ kambuni ya Royal Media Services ĩnyitanĩire na The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ nĩ maragwĩtĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi ona ningĩ ũthũrimi wa mũrimũ wa fistula. Nĩ ũrigitani na ũthũrimi ũrambĩrĩirie o mũthenya wa ira, na ona ũmũthĩ nĩ ũrokeirwo, ũmũthĩ tarĩki 1. Ũrigiti na ũthũrimi ũyũ ũrokeirwo kũrĩa gwĩtagwo Nyakianga, thibitarĩ-inĩ wa Nyakianga na thibitarĩ-inĩ wa Kangema sub county. Reke ngũhe ndeto cia rũciũ, nĩ tondũ nĩguo ũhoro wĩ mũnene. Rũciũ tarĩki 2, thibitarĩ-inĩ wa Mũriranjes ũndũ ũmwe na Maragwa sub county nĩguo gũgakorwo kwĩna ũthũrimi na ũrigitani. Tarĩki 2 thibitarĩ-inĩ wa Mũriranjas ũndũ ũmwe na Maragwa sub county hospital. Oke tarĩki 20, tarĩki 3, oke tarĩki 3, nĩ thibitarĩ-inĩ wa Ribaro wa kaunti ya Murang'a. Fistula kana FGF, female genital fistula, nĩ mũrimũ ũcũngagĩrĩrio nĩ ruo rwa mwana gũikara ihinda iraya makĩria mũtumia ategũthaitĩrwo, na no ũcũngĩrĩrie mũtumia kũremwo kũhingĩrĩria kahinda gake kanini ona kana kanene makĩria kũrĩ airĩtu anini arĩa mahikithagio kĩa hinya. Mũrimũ wa fistula, wega nĩ atĩ no ũrigitĩke na ningĩ nĩ ũhiũhaga kũhonwo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria twĩna namba toll free ĩtarĩhagia kĩndũ 0800 722 600, 0800 722 600, toll free number 0800 722 600, namba ĩrĩa ĩtararĩhia kĩndũ. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya, ithuĩ tũrĩ hamwe no tũhote gũcokia gĩtĩo kĩa airĩtu ũndũ ũmwe na atumia arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Ũrigitani na ũthũrimi ũcio wa mũrimũ wa fistula ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Rĩu thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 5 ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iyũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi, tiga nĩ gatirisha kau ũrĩtinda ũkĩrora rĩ, andũ acio tiganaga nao. Nĩ mũhai maitho namo matirĩ hatamu. Ĩ, tiganaga nao tondũ rĩrĩ, mũthigari wa gũkũ egwĩtwo rĩ, egwĩtwo mwathi. Atĩrĩrĩ. Nĩwe ũrĩmarekeria bendera. Atĩrĩrĩ, ũngĩnjendia ũkang'ethagĩra rũthingo noguo tũngĩona rũgongo, tondũ arĩ maitho mathũra kĩndũ gĩoka. Ĩĩ, nĩguo. Ta rĩu nĩ ndona Joy wa Macharia, no ndona wa Karĩndĩ makĩinũka ũhoro ũyũ rĩ, tondũ me rũthingo-inĩ rĩ, me gatirica-inĩ rĩ, karĩ kwenda na rĩu ciana ici rĩ. Ndiĩ kana nĩ ciugo iria twaragia gũkũ imombaga. Eh. Gũtirĩ ũtendaga kuona tũgĩthiĩ na mbere wĩra ũrĩkũ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu mũndũ akĩndora rĩ, ndĩkoragwo ngĩmũrora. Rĩu gũtikĩrĩ thĩna. No rĩrĩ, nĩ mũndũ agĩthomaga na rĩmwe. Nĩguo. One hũ. Berishiba ahana atĩa? Berishiba rĩ. Eh. Berishiba ndarĩ na ũru. Na Berishiba nũ? Ĩkoguo na gũtũma ndeo. Berishiba rĩ, ke tũgĩtigane nake tondũ ũngĩona ũtanahiũka kũmũmenya na ihenya rĩ, we nĩ ambe ageithĩke. Rĩu Berishiba rĩ, nĩ Bethi maitũ. Aca Bethi rĩ, Bethi ngĩkĩmũine ndĩ maitũ nĩ ndĩmũine. Arũ wa Maceri etagwo Ethita. Rĩu na mũgatwareki wanyu. Berishiba rĩ, nĩ ngũmũcarangia menye nĩ ũrĩkũ. Berishiba rĩ, nĩ mũthuri wĩho ĩ, twacemanĩtie nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu ngĩona ta rĩahanana na mũrũ wa nyũkwa ũyũ wĩna haha Kantabu. Ũrĩa Kagethe wa Kĩbingi wa Kevas. Ithetagwo Kevas. Ĩtagwo Kevas. Rĩu nĩkĩo ndĩramũririkana nĩgetha ageithĩke. Berishiba nĩ rĩa mũndũrũme? Niĩ anga marĩtwa makwa matirĩ ndimo. Mo nĩ metanagwo marĩtwa gũkũ ĩ. Ndũngĩkĩmenya etirwo ũguo nĩkĩ. Amuona ni tagĩkwĩra njĩtagwo Wangarĩ nĩkĩ rĩ, ndũhiũka kũmenya. Nĩ tiguo? Rĩtwa nĩ kwĩyandĩka. Akĩrĩ nĩguo. Ũka. Rĩu rĩ, nĩ ũraheire ndeto cia ũndũire na kĩhumo na ũrĩa andũ manyagire. Ĩndĩ nĩ ngwenda gũcoka na thutha hanini harĩa waugire arũme matigathiĩ gwĩka atĩrĩrĩ. Kuona itara. Kuona itara. Mareke atumia makona itara. Arũme rĩu akĩrĩ mahana. Rĩu ona arũme nĩ marakuo nĩ atumia ao ĩ. Gũthiĩ kuona mwana, gũcũgia mwana. Na matingĩconoka. Mekuona mahũrwo hĩ nĩ athuri. Atĩa atĩa? Tondũ gũtirĩ mũthuri ũngĩthiĩ kuona mwana. Amuona wake Kana kuona rĩrĩa itara. amuona wake rĩrĩa aciaragwo mũthuri aiguaga akamenya nĩ mwana wa mũthemba ũrĩkũ wa watonya kana nĩ ithe kana nĩ nyina. Ĩni na ngemi. Na ngemi. Cia kahĩĩ kana cia kairĩtu. Ĩndĩ Benjamin rĩ, maũndũ matitũraga ũrĩa matũire. One. Ũndũ nĩ ũthiaga ũgarũrũkĩte. Nĩguo. Tondũ ta rĩu ũhoro wa kanda kageni rĩ, gũtirĩ ũtakenagio nĩko. Ta rĩu rika rĩrĩa wa karĩrĩ na kamonde rĩ, na no nginya hakuhĩ ya Jeff rĩ, ndũngĩmera moke harĩa tũrĩ na mũturi. Aca. Ndũngĩmera na ndĩritũ. Ithuĩ tũrĩ igũrũ. Na njenga tũrĩ igũrũ. Aya thĩ no meke tũũndũ tũngĩ tũtarĩ twaka tũtarĩ tweka ithuĩ. Koguo ta rĩu no wone mwanake ta rĩu nĩ athiĩ mũciĩ kuona mwana mwana mũka mathiĩ kuona mwana kũndũ na mwanake agĩikara o keheri mũtumia mathiĩ gũcũgia mwana thĩna nĩ gũcũgia no gũthiĩ no mathiĩ maikare harĩa keheri gathingira kao ka athuri na atumia mathiĩ macũgie kĩ mwana tondũ matukũ ma maũndũ mothe nĩ biacara kwa mũhano rĩngĩ harĩ o kanyamũ karendeka handũ harĩkũ rĩngĩ nĩ harendeka ciringi 200 kana 5 kana 1000 nĩ ta gĩtĩo gĩa kĩoro mwana ũrĩkũ na rĩngĩ nĩ mbarĩ cianyu kana nĩ wakirĩ kana nĩ mũrata kana nĩ wa kamĩti nĩguo mũrutaga wĩra handũ hamwe na rĩu ndũngĩhota kũiguithia mwathi matigeke atĩa matigathiĩ kuona ciana cia mũthoni kana nga cia aũ ũguo ti ũru no kĩrĩa gwĩkĩte gũtikahane ta ũrĩa kũngĩhana tarĩ mũtugo atĩ arũme makobie mũno na ningĩ mũno makĩria Benjamin ũhoro ũcio nĩ ũrĩa warĩ ũndũire-inĩ atĩ kuona mwana ũgĩkũyũ-inĩ witũ nĩ wa atumia ona irua rĩarĩ o rĩao gũthiĩ kũnyua cai na kũnyua ũcũrũ ũhoro ũcio ũngĩ wa ũhiki warĩ o wao na kũinĩra mũhiki no he maũndũ matarĩ ma arũme na maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũcio nĩguo ũndũire witũ na igua ũhoro wa gũcũgia ciana. Arũme matibatiĩ gũcũgia ciana. No matware atumia ao magacũgie no tio ene. Macũgacũgie twana atĩa. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thinacara hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Wona twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Mbeũ njĩthĩ na ateti kuma mwahũ-inĩ wa Linda Mwananchi rĩu marenda kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũheo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere wandĩkithia wa aikia a kura hatarĩ gũtigithĩria. Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi, maugĩte kambĩini ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere na mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ ya Niko Kadi ĩbatiĩ kũnyitwo mbaru nĩguo ĩkinyĩre andũ aingĩ ona makĩria. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Vijana power. Power. Niko kadi, mko kadi? Tuko kadi. Tuko kadi wote? Tuko kadi. Kambeini cia kuha mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura ithiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a matũra-inĩ matiganĩte Nairobi. Ahũranĩri a itĩ ngũrani hamwe na mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria ũmũthĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands kwĩyandĩkithia. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pauline Njoroge na ũmũthĩ tũkĩte haha ta Linda Mwananchi ũndũ wa mbere kũ-support anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa merutĩire mũno kuoya kura initiative ĩno ĩretwo Tuko Kadi, na rĩu nĩtũkenete mũno kuona ũrĩa bũrũri mũgima andũ anini marerutĩra gũka kuoya kura, na numbers icio ciratuonia atĩ andũ aya nĩmonete gĩtũmi gĩa gũthurana rita rĩrĩ. So we want to say kila mtu akue kadi, lakini kila mtu ajue kadi yake inamaanisha nini. Sisi kama ma youth and young people tunasema kadi yetu ni ya kutoa uongozi mbaya, uongozi wa matusi, uongozi wa uongo. Na kuona namba ya arĩa mareyumĩria ĩrathiĩ na mbere yambatĩrĩte, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC yũrĩtio kwandandũra makĩria mĩbango ya wĩyandĩkithia. We are going to go to each and every county to ensure that all these young people, first of all, they have IDs, and second of all, they actually registered as voters. Na tunataka kuambia IEBC kitu moja. We shall make sure that you institute reforms that will make this election free, fair, transparent, verifiable and secure. Failure to that, we shall institute Article 37 and ensure that we bring in good governance into this country. Oho thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũhe kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria wandĩkithia wa aikia a kura hatarĩ gũtigithĩrio gũtigĩrĩra kamĩtĩ ĩyo nĩ yakinyanĩria muoroto wayo. Angĩkorwo William Ruto ekĩrĩire bilioni 17 kũrĩa State House cia maũndũ make, angĩkorwo mbeca ciake cia kumagara nja ya bũrũri between March na June ciĩkĩrĩirwo bilioni 3, matingĩtwĩra matingĩona mbeca cia gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere nĩgetha matige kũfrustrate andũ aitũ anini. Tũgwĩka ũrĩa wothe tũgwĩka na tũngiginyane na tũtindĩkane nao nginya mũbango ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩ nĩ hamũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma gĩcigo mbunge kĩa Westlands kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kĩama kĩa endia a cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ kĩendekithĩtie ahũri biacara 8 makanjĩrwo marũa mao ma ũhũri wa biacara ĩno nĩ kumana na gũkorwo magĩkwĩrwo gũkuruhanio na wendia wa cuma iria ciĩtwo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Moses Ngigĩ nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, ciĩko cia ũici wa cuma nĩ cionekete cithiĩte thĩ. Kĩama kĩrĩa kĩramataga wendia wa cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkiuga gĩkoretwo gĩkĩrutithania wĩra na thirikari harĩ kũhũrana na ekinaĩ arĩa mendagia cuma cia ũici. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Francis Ng'ang'a akiuga ona nĩ mendekithĩtie gũkanjĩrwo marũa kwa ahũri biacara amwe arĩa marakuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ. Wĩra ũyũ witũ nĩ wamenya nĩ wagĩirwo gĩtĩo mũno mũno nĩ tondũ wa ũici. Basically mũndũ wathikire kũrorwo naguo tarĩ mũici, koguo rĩciria rĩu nĩrĩo twendaga kweheria kũrĩ mũingĩ. Ũgĩthiĩ na gũkũ icagi-inĩ, cibũ, borithi, gũtirĩ ndeto ingĩ maragia. Mũndũ oneka ahingũra kawĩra ga cuma ũmenyekaga, we wahingũra kũiya thaburia ciene, we wahingũra kũiya stovu ciene. Ĩyo narrative nĩyo tũrenda kweheria, na nĩkĩo tũikaraga tũgĩtaga members aitũ. Ĩyo nĩyo yuma one of the top agendas, kũmera akorwo nĩ mwahingũra biacara, rutai biacara ĩrĩa yagĩrĩire, rutai wĩra wa baida, korai mwĩ kĩndũ kĩmwe. Wona mũndũ ũrĩa ũraiya andũ na nĩ ahingũrĩte kwanyu center, ũka association itũ ũtwĩre twarie na borithi tũthiĩ tũhinge. Rũhonge rwa borithi rũrĩa rũhũranaga na ũici wa cuma rũngĩũria ahũri biacara aya kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma wendia wa cuma ngũrũ na nĩgetha gwĩthema guoko kwa watho. Na nyinyi pia mkienda pale nje, ambia wenzenu kuna wale hawana barua. Unajua wengine wanaogopa sana kukuwa na barua, sijui ni kwa nini. Na mimi nawaambia first shield, ngao yako ya kwanza ni barua. Have first shield, you have the papers. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka, ahũri biacara aya matongoretio nĩ Gladys Nyambura nĩ morĩtie thirikari kũgũithagũithia faini nene iria mahũragwo rĩrĩa maregenyũka. When you check in every other sector in this country for any other person who is doing business, you'd realize nobody, even a bank, that is charged the same amount of the same amount of money our license are charged for. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kũngĩ nakuo mũingĩ wa gĩcigo kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩtwo kwamba kũhe bamĩrĩ ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu mũtigairĩ David Njuguna Kĩaraho mweke wa gũcakaya gĩkuũ gĩake ithenya-inĩ rĩa kwambĩka ũrugarĩ wa ũteti wa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe nao arĩ George Wambugu kana Delight na arĩa megũcerete mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũcio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ndũmĩrĩri-inĩ yao nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩa mũtigairĩ Kĩaraho harĩ kũrehe ũthii wa na mbere na ũramati wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gĩcigo-inĩ kĩu, makiuga nĩkĩo arekũranĩire na gũthurwo matĩna matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Njĩtagwo George Wambugu kana Delight kuma itũra rĩa Nyandarua Olkalau. Kĩeha mũno tuonete tũrutĩte mũthuri ta ũyũ arĩ wa bata mũno, mũtongoria ũteithĩtie andũ gwitũ mũno Karau, ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno mĩaka maita matatũ ta maita matatũ, koguo twĩna kĩeha mũno, no twakiuga Ngai amũhurũkie handũ hega harĩa ahurũkagia andũ ake, na no ngũkwĩra andũ a Karau gwitũ Nyandarua at large, andũ tũmanĩrĩrie tũgĩe na unity. Mahinda maya nĩ maritũ, nĩ mahinda twĩna vacuum ya ũtongoria, no nĩ hĩndĩ ya gwĩta mwathani mũno makĩria na kwĩra family nĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũrathima Karau na arathime Nyandarua na arathime ithuothe. Mĩaka ĩyo tunakorwo tũgĩcindana nake, nĩ mũndũ very generous, nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ na ndangĩakinyire handũ arũgame na ndagĩa andũ mamumĩte thutha tondũ he was a very generous man. Na ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka rĩrĩa atongoria thure kaunti-inĩ ĩyo onao mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge ũcio Senator John Methu, akiuga nĩ morirwo nĩ mũtongoria ũreheanĩte harĩ ũtungata wake. Methu aheanire ndũmĩrĩri yake arĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kũrĩa mũingĩ na ateti mathiĩte na mbere kũhe bamĩrĩ mweke wa morĩtie andũ gũthiĩ na mbere na kũhe bamĩrĩ mweke wa gũcakaya mũmbunge ũcio. Shared his wealth of legislative experience and guided through my formative days in Parliament. His influence in my life and career is both profound and lasting. Honorable Speaker, the passing on of Honorable Kiaraho is a great loss to the Parliament of Kenya, to the people of Olkalau, to Nyandarua County, and indeed to the nation at large. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩra na mamũkĩre ciĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugĩcũacũa cũacũa round 3 round 3. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciakombithirie onjoria nini na gĩkĩro kĩa gatagatĩ ciringi birioni 326.5 thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Mbeca icio ciongererekete maita merĩ gũkĩra ciringi birioni 150 iria matanyĩte kũheana cita ngombo, ũndũ ũrĩa wonanĩtie gũkũra kwa wonjoria mũnini gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa bengi rwa Kenya Bankers Association KBA, rugĩte mbeca ciongererekete kuma na onjoria nini arĩa marakomba mbeca na kũmateithia gũkũria wonjoria wao. Bengi ya Equity nĩyo ĩtongoretie na kũheana ngombo kũrĩ onjoria nini iria nĩ ciringi birioni 97.7, ĩgacokwo nĩ KCB ciringi birioni 56 na bengi ya Cooperative ciringi birioni 37.69. Bengi ingĩ cirakorirwo cikĩheana ngombo na njĩra nene nĩ Stanbic Kenya na Family Bank. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a makorobia kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ magathĩrĩirie ũrĩmi wa makorobia nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũkoretwo na umithio mũnene. Maugĩte kwa ihinda rĩrĩ maragũrĩrwo kiro ĩmwe ya makorobia ciringi 110 iria marauga nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo mbembe. Rĩu maugĩte nĩ mekuongerera namba ya ĩka iria mararĩma itunda rĩu nĩgetha mongerere magetha mao. Na kwa miti moja ya avocado kwanza, especially kama yangu, unaweza kutoa zaidi ya 50 kilos kwa bei ya avocado saa hii. Maana mwaka hii naona wanunuzi wanunuaji wamekuja wanasema wananunua na 110, na kwa hiyo 110 ukimultiply kwa hiyo kilo 80 ama 50, hiyo pesa si kidogo, itakuwa ni pesa mzuri. So unaona compare to mahindi sio mbaya, kwa sababu at least unaweza vuna weekly, huwezi kosa pesa ya sukari, huwezi kosa ya shule. Ngorono ya wonjoria. Ministry ya kĩgĩna nĩ yamũkĩrĩte ciringi birioni 3.9 kuma gwĩ bengi ya thĩ ya World Bank nĩguo gũteithia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera rungu rwa gĩkundi kĩa FLOCA. Kĩgĩna kĩu gĩtanyĩtwo kwararamia tabarĩra cia ũtambia wa maĩ, ũrĩmi ũramũrĩka ũcenjia wa rĩera, ũhũthĩri wa hinya ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie, hamwe na kũmenyerera mĩgũnda. Thĩinĩ wa tabarĩra 2,200 iria ciĩ wandi-inĩ 1,238 citanyĩtwo kũguna andũ makĩria ma mirioni 1. Nĩ tabarĩra minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte cigũkorwo na umithio mũnene kũrĩ thirikari cia kaunti. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Sifao Mobility endia ngari cia Toyota Hilux rĩu marĩ na special offer ya Easter kũrĩ customers ao othe. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitania na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ũgima wa mwĩrĩ. Hepatitis A na mũrimũ wa hepatitis A, na wĩkũigua hepa nĩ kĩndũ kĩrahutia ini, atĩ mwana waku no ahote kũheo vaccine kumana ona kana hihi ta rĩngĩ gũthengania na mũrimũ wa hepatitis A. Na vaccine no ũrĩa ũgũtũtarĩria makĩria kũmĩtaũka etagwo Nurse Mary kana Maria kuma thibitarĩ wa Santa Mo mwena wa Keno. Geithĩka mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ, nĩ ndacoka o rĩngĩ. Ũmũthĩ ngwenda tũrore ũhoro wa njanjo ĩtagwo hepatitis A. Hepatitis A rĩ, nĩ njanjo ĩheagwo mwana akinyia mwaka ũmwe, hamwe na iria ingĩ cia iria twarĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo no ũngĩkorwo wĩna ũhoti no ũmũthecirie cindano ya hepatitis A kana kũmũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ wa hepatitis A. Gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ, mwana arĩ wa mwaka ũmwe rĩ, twaugire hĩndĩ ĩyo nĩguo mara explore maũndũ maingĩ mũno na kĩndũ gĩothe kĩhĩtũkagĩra kanua. Na hepatitis A ĩgwatanagio, tũmĩtaga fecal oral, nĩ kĩoro kĩa mũndũ mwana oya ekĩra kanua. Ũguo ĩgĩkũgera through kĩ, maĩ marĩa aranyua, irio, matunda, moko matarĩ matheru, na no ciana gũtirĩ kĩndũ citatangaga. Ũguo nĩ ĩkoragwo ĩ very important mwana akinyia mwaka nĩ wega athecwo njanjo ĩyo ya kũmũrigĩrĩria kumanagia na vitamin A. Na ta wĩ mũciari no nyende gũkũhutĩria hanini mũno atĩ ũngĩmenya atĩa mwana waku nĩ ena thĩna wa vitamin A or hepatitis A, sorry. Ũndũ wa mbere nĩ ekũhambia ũrugarĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũngĩ aikare e mũnogu, aremwo nĩ kũrĩa, nĩ ekũira ngoro na anjie gũtahĩka, ona nĩ egũ-complain kũrĩo nĩ nda. Ũcoke warora mathugumo marĩa arathuguma rĩ, makorwo me very dark, na no agĩe na yellowness thĩinĩ wa maitho ona kana ngothi. Ũguo ũngĩona indo kana signs ta icio, ũmenye mwana waku no akorwo hihi nĩ agĩte mũrimũ wa wa hepatitis A, na nĩ wega ũmũtware thibitarĩ nĩgetha athiĩ athondekwo ũtanakĩra. Njanjo ĩyo ĩngĩ tũngĩhe mwana akinyia mwaka rĩ, aingĩ nĩ tũĩ mũrimũ wa mũthandũkũ nĩguo tũĩtaga chicken pox. Ũguo nĩ kũrĩ njanjo ĩheanagwo mwana akinyia mwaka na nĩgetha ĩkamũrigĩrĩria kumanagia na kũgĩa mũrimũ ũcio wa mũthandũkũ. Ririkana nĩ twaugĩte atĩ wathecwo cindano ti kuga ndũngĩrwara mũrimũ ũcio, no ũrware, no ona ũngĩrwara ndũngĩkũhatĩrĩria. Ũguo mwana no athecwo cindano ya kũmũrigĩrĩria kumanagia na mũthandũkũ, no ti kuga atĩ ndangĩgĩa mũthandũkũ complete, no agĩe, no ndangĩhinyĩrĩrĩka ta mũndũ ta mũndũ ũtathecetwo vaccine ĩyo ya kũmũrigĩrĩria mũrimũ ũcio. Nĩ waigua atĩ hepatitis A mwana waku no ahote gũkorwo akĩheo njanjo. Ndiũĩ kana we wanaigua kana mwana waku nĩ ahetwo, na ũcio nĩguo bata wa vaccine ya hepatitis A. Niĩ na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Waingĩra rũrenda-inĩ rwa Inooro FM na waingĩra thĩinĩ wa page ya Wambui wa Mũturi, ona waingĩra thĩinĩ wa 22989 ũndũmaga nako kagũrũ gakwa gakandwara na gũtũ nginya harĩa marĩgĩtarĩ arĩa magĩrĩire marĩ, na niĩ ngakũmathĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo no ũtonga ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. The warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs. And I heard him tell the singers, there's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home, the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Won't you sing me back home, the song I used to hear? Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Sing me back home before I die. Etha Don Williams. Ah, Don Williams, the Rĩtagwo legend. Ũretagwo Sing Me Back Home. Oh my goodness. Led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest. Aguo araheana ũhoro wa atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ atũrĩte ohetwo rĩu augagĩra ũhoro abungwo. Of course harĩ maũndũ marĩa marĩ mwago mũnene mũno rĩ, marĩ kĩeha na mwago at almost equal measure nĩ kũrekio kuma njera after say some time, mĩeri ĩrĩ kana mweri might not make much of an impact. From 10 years and yes, above. 10 years. It's a very long time. It's a long time. Ndwĩrĩ ihinda iraya mũno atĩ wohetwo na andũ mĩaka 10 mũgĩcĩa itindo. It's like a home now. It's like a home. It's like a home. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, especially mũndũ ũtohetwo, mũndũ ũtohetwo, mũndũ ũhetwo, ũtohetwo maica rĩ, kũrĩ andũ gwĩ kũndũ gwĩtagwo njei ta kũrĩa Inda njei. Rĩu njei rĩ, ngwĩciria nĩkuo gũthiaga andũ arĩa mekĩte mehia manene. Njei no ti Amanda. Andũ a Amanda maigagwo na kũu underground. Abana underground magĩka ko nginya irima cero cia marima mũndũ ũragana andũ akũragana na uko nginya thuraku ikona kũu thĩ na nda nĩ nda cia njera nĩ irĩ nginya marĩtwa nda ehe nĩ mabandĩ ĩni akĩrĩ mabandĩ na nĩ gwĩtwo ciĩtagwo we kũringana na ũrĩa watinda ũkĩbehave rĩ wona cioka na bucket woka ũkerwo mũrĩ aigana kũu ũkauga tũrĩ ana mũgaikirio ithathatũ mũgayana icio na shift mũndũ ĩmwe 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 nacio igĩrĩ ciĩke ũrĩa ikwenda thĩna nĩ ĩmwe rũcinĩ yage atĩrĩrĩ mwagĩrĩire mũcihe irio ĩkauma ĩtunĩhĩte abdomen gakorwo ge gatungu biũ nĩ kũhũna nĩ ũrĩa mũnyuĩte rĩu rĩ na thuraku harĩ maũndũ marĩa emotional rĩ nĩ gũtigana na andũ mũrohetwo nao nĩ ta gũtigana na andũ mũthomete nao. You see children, ngũrani ya ciana na andũ agima rĩ, you see 8 years is a very long time. True. System-inĩ ĩrĩa tũratũrĩte no rĩu rĩ tondũ nĩ ciana rĩ they might not be so attached matigiana na attachment ĩyo nene. After all no marainũka kuona after all mũndũ nĩ akĩinũka kwĩ nyina. They still have another life. They still exactly atĩ kũrĩ church life, kũrĩ maica ma matũũra-inĩ no socialization ĩyo church life mena socialization family ĩyo nao nĩ unit of another social life na community na society in general. That is it. So they might not be as attached to andũ arĩa marathomaga nao even ona gũtuĩka no ũkĩrĩ attachment cia thukuru no rĩrĩ kuohwo na andũ you live with them throughout your life. Woka ũkerwo ũkoria atĩrĩrĩ ũkorio atĩrĩrĩ we na nĩ kũrĩ inara kũrĩ inara nĩ cikorwo cia kũu makĩrĩa mau kũu njera icio ũkorio atĩ we Karwĩmbo wohwo mĩaka igana? Niĩ ndaringwo 19 mĩaka 19 nĩkĩ ũrekire? Ani nĩ gatheko ndarĩ kahau haitũ tũraire no ithuĩ rĩ ngwĩciria kũrĩ andũ angĩ marĩ mbere makoretwo magera ngero ingĩ kũu tondũ ona ng'ombe nginya ng'ombe nĩ ciathimirwo rĩu mũndũ rĩu ithuĩ tũrakorirwo na indo cia kũiya thekondarĩ no ng'ombe ti ithuĩ. Rĩu igua nĩ inyuĩ mũrathererire na ngũri. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathererire na ngũri. Mũrarĩ igana? Okay, tũranyitirwo twanyitĩtwo tũrĩ cari inya no ĩmwe rĩu hĩndĩ ya tũcha nĩgetha yumbũre ĩgĩkua. My old memories come alive. Kana ĩyo ĩngĩ nayo rĩ ĩrerwo ĩtuĩke state witness tondũ nĩ gũtũmũrĩkĩra yo yatũmũrĩkagĩra ithuĩ tũgĩtua thukuru koguo tũrathererire tũrĩ cari igĩrĩ. Cari ĩrĩa ĩngĩ nĩguo nĩ yarũmithagio nĩ kinyire hakũrũmithio ing'aurũ yarũmithirio ing'aurũ ĩgĩcoka rĩu ĩkĩnyitwo nĩ yakũrũmithio ing'aurũ matũ kana nĩ ĩgĩcoka ĩkĩnyitwo na buraithi na gũkũ gwitũ. Down the hallway to his doom. Ĩgĩcakambu rĩu ĩracakambu rĩu rĩ actually ona tondũ nĩ cirĩ kĩburatha kĩngĩ wakirire ona nĩwe ũraugire tondũ ndarakoretwo ho ararĩ o rimandi-rĩ rĩu marakĩoya maraheo mwĩrĩ koguo we rĩ ũkauma gũkũ haiya mũraumanĩra na Mbugucĩ? Inyuĩ mũrĩ a 2045. Tondũ nĩkĩ Bugusi nake ekĩte? Bugusi? We Bugusi megwĩko. Bugusi nĩkĩ nake mekĩte? Bugusi rĩ mekire ũguo ĩ, magĩthiĩ bengi haha kĩanda, ha downtown, magĩthiĩ bengi, mathiĩ rĩ Bugusi rĩ marĩ na mĩcinga, no Bugusi rĩ ndamenyete wake ndwarĩ wabi tondũ ndarathũkĩtie. Rĩu rĩ arĩa angĩ rĩ magĩtetera na ritha na mĩcinga rĩ makĩambia kũrũthana na thigari. Wanyita? Rĩu Bugusi rĩ arathũkĩria mũthigari rĩ akĩmũminjĩria maĩ. Aminjĩirie aminjĩirie OCS maĩ ũthiũ, kumbe warĩ wa ciana. Bugusi arathũkia rĩ wake warutire tũbambu. Rĩu rĩ aya inyuĩ rĩ no bado rĩ nĩ njigua nĩ harĩ na casualty hau hĩndĩ ĩyo makĩgeria gwĩka atĩa. Bugusi nĩ kuonio konagio gatiũĩ kũiya, gatiũĩ kũiya bengi. Na rĩu rĩ kai we nawe nĩkĩ gĩakũrehire gũkũ? Niĩ na ũrokĩoneka we ta wĩ kĩnara gũkũ. Rĩu niĩ rĩ niĩ ona ndũĩ niĩ ndekagio ngahũra mũthigari. Njokio gũkũ. Niĩ ona hũragĩra andũ. Aya ona ngĩhũrĩire andũ aingĩ mũno ngĩmera ndĩ we. Ndũkanjĩre. Ndũkanjĩre nĩwe wĩtuaga karwĩmbo wa Inooro. Ĩhĩ nĩ niĩ. Ĩ mũingĩ ũyũ ugaga nĩwe Fidelis nĩ ũrĩkũ? Gatarĩ kamanga. Rĩu nĩ hekaga atĩrĩ, nĩ harĩ some form of karĩ rĩrĩ metagwo atĩ andũ aya maragia na mĩario mĩingĩ. Ventriloquist. Gatarĩ kamanga gaka gĩti karĩa mwakoragwo nako karĩ ka ventriloquist. Atĩrĩrĩ rĩu mũndũ rĩ wona watonya kũrĩa thĩinĩ rĩ kanda iria cikoragwo kũrĩa thĩinĩ nĩ ndĩ data ciakwa cithiĩte ũguo ikaumaia ũguo ĩ tũkamenyana nao twakorwo nĩ tũyaine. Nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ the moment wathiĩ watwarwo njera rĩ nĩ ũthiaga ũgakora kũu njera nĩ kũrĩ katiba. Katiba ĩkuo ĩrĩa ũngĩthoma watho nĩgetha ũmenye atĩ nĩ watho ũrĩkũ ũrakuoha, ũrohwo nĩ watho ũrĩkũ. Penal code nĩ kũrĩ na Bible, nĩ kũrĩ na Quran, mabuku mau ma gĩbũrũri mekuo. Quran, Bible, katiba, penal code, tũmaũndũ ta tũu nĩgetha rĩrĩ ũhote atĩrĩrĩ even as ona gũtuĩka nĩ ũkũigĩrwo wakiri wa thirikari rĩ still no ũhote gwĩka atĩa gũcenjania mĩario from a point of knowledge. Knowledge true. Nona ĩ rĩu rĩ kũrĩa nĩ ithuĩ ningĩ mũndũ ũkamwĩra atĩ he gũgĩthiĩ atĩa. Rĩu mwĩna mention rĩ nĩ kũrĩ mentions na nĩ kũrĩ judgment. Mũthenya nĩ kũrĩ mũthenya wa kũgwetwo cira tu na gũcira. Rĩu kau nĩ ndĩkoĩ ndiakinyĩte hakuohwo no ndagĩikarire rimandi wiki ithatũ kũrĩa famu mani Ngai. Ona ĩ rĩu kũrĩa thĩinĩ rĩ ũgathiĩ ũgakora kanda igagũtarĩria escape route yaku ĩha nĩgetha ume ngori-inĩ ĩno rĩ ũrenda ũgere njĩra ĩno. Ona ĩ ona gũtuĩka no ĩture hana ĩ ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ kũrĩa mũgĩcenjania ũguo mĩario ĩyo rĩ mũkĩaranĩria ũhoro wa cira ũrĩa wĩnaguo rĩ nĩ mũthiaga mũkagĩa ndũgũ. Mũno mũno. Mũkĩranaga marĩ mũthee nĩ ngũthiĩte mention igoti rĩa Kiambu ĩ na njĩrirwo no no na ndĩragweterwo na ndĩrathomerwo maya nĩgetha njuge ĩ kana ca. Atĩ arabu rĩ mani cira wakwa nĩ ũgĩire na ngũri. Nĩkĩ? Mani tondũ mũira ũrĩa mĩini nĩ arahurũkire mani. Rĩu marauga magũtũgarũrĩra cira ũcio. Ti ũtige gũtuĩka assault mani. Ũtuĩke kĩ? Murder. To say goodbye like all the rest. Ati ndũkamake, ndũkamake. Ona cira waku ti mũnene, cira waku ti mũnene gũkĩra wa Kajũ. Tondũ Kajũ nĩ kĩ gĩekire? Ona Kajũ karĩa, Kajũ karĩa rĩ, nĩ hĩndĩ karakinyirie mĩaka 18, marĩ ndũgũ na mũirĩtu. Mũirĩtu mũkũrũ we tondũ nĩ arokĩte haha. No mũirĩtu ũcio rĩ, no mũirĩtu ũcio rĩ, ndĩracokire kũmenya na mĩaka 17 man. Ngai. Na rĩu thaa ici rĩ nginya na ciana inya, ena mĩaka 24 kuma rĩrĩa Kajũ gokire. Gokire gũkũ. Mbere warĩ na mwana. Mbere warĩ na mwana. Mani na nginya Kajũ kohetwo. Ena ingĩ igĩrĩ mani ciana o ati ingĩ kama igĩrĩ. magĩkarekie mani makarere. Mani mũndũ wĩna ciana rĩu ithatũ rĩ, na mũhiki ũcio rĩu ena mĩaka 26 rĩu kanjũ gatũraga gathiaga mention na gatũraga kaugaga no rĩu ndĩakĩra kauge yesi karekio na tha rĩu rĩ rĩu attachment ĩyo nĩyo araheana rũgano rũrĩkũ? Nĩyo Atĩ- rũgano atĩ nĩ andũ ũhoro. araugĩra ũhoro arĩa mohetwo na Enake arĩa mohetwo nao nĩruo rũgano rwaheana mũndũ ũgwĩtwo Don Williams. Tũstory twa thero rĩ. Sing me back home. Tũstory twa thero nĩ tũkoragwo twĩ twega mũno harĩ kamũcaina kanyitĩtwo na assault. Kahũrĩte mũndũ. Kahũrĩte mũndũ na kũu na ankwe kahũrĩte mũtumia mũkũrũ. Akĩhũra mũtumia mũkũrũ, kahũra mũtumia mũkũrũ rĩ gakĩũra harĩa korĩire kahũrĩte cũcũ wa mũmbaruhi ũngĩ gakĩũra kora rĩ gagĩkorwo saiti rĩu nĩ chari ĩngĩ nako gagĩũka gakĩmĩhũra gakĩhũra mũcaina ũyũ. Rĩu mũcaina ũyũ rĩ kanda ĩno nĩ yanyitirwo on action ĩkĩhũra mũcaina ũguo ĩyo rĩ ĩkĩrehwo kĩ ĩkĩrehwo cero kanda ĩyo rĩu yarehwo cero nako kamũcaina rĩ nĩ gatingĩnyitwo no kanyitirwo na watho wa diplomatic. Rĩu kanda ĩngĩ yarĩ ho ĩtagwo Kimanzi ĩgĩthiĩ ĩgĩthitanga kĩrĩa ĩgĩthitanga kwa diplomatic ĩkĩheo warrant rĩu ĩgĩthiĩ ĩgĩkanyita mahĩtia marĩa yekire nĩ mamwe yakarehire cero ĩno na kanda ĩno nĩyo ĩrokĩte mbere ĩno ĩrakahũrĩte abu gakinya hau mũrango-inĩ rĩ angagĩire gagũikio cero ya kĩ-diplomatic mani gĩtarĩ gũtirĩ Agĩtukanio na mũingĩ mani gakĩamba gakĩrega kũborwo nĩ mũndũ ndaboragwo atĩ nĩgetha ũrutwo kĩndũ nĩgetha arĩa marĩ thĩiniĩ rĩ mone nĩ warutwo kila kitu na nĩkĩo wona andũ boragĩrwo ũmbi-inĩ ũthiaga kũborerwo na hau thĩiniĩ cikĩonaga niĩ tene ndeciragia nĩgetha atĩ ndũkonwo nĩ raia ũkĩborwo nĩgetha iria cione nĩ waruta indo ciothe rĩu ũcomonanagio Ndũrĩ na mĩhuko. na gĩa kuoywo. Kuna kitu ingine hapana na sigara acha inama Mwamko ata toa hiyo kiatu ingine rudisha toa socks ingine rudisha ukaborwo arĩa angĩ inmates arĩa makona, muohetwo na ũyũ makona ndarĩ na woe. kĩndũ kamũcaina gakinya hau rĩ "Ah, no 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 ũgathiĩ kũrĩ no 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 na nĩ kamũthũngũ iria ingĩmenya karega kũborwo gaka nĩ mbia karahitha. Nĩtũgũkageithia nĩtũgũkageithia ngeithi cia kĩdiplomasia. Nona harĩa kũgũrũ kũmwe okay niĩ ndia participate tondũ nĩwona ngĩrĩ o bũrũri wa ũgeni nona harĩa kũgũrũ kwa mwena ũyũ kwaboragĩrwo kwa mũbuto tondũ kwambire kũrutanio nona harĩa mũhuko wa mbere wa ũrĩo waboragĩrwo na wa ũmotho wa ũrĩo harĩa waboragĩrwo ciarĩ two different corners nako kenyitĩte ũũ kerũ kehumbĩrĩte gũkũ gwitũ na rũhĩ kaũndũ rehumĩra tũkũbia tũrĩa mekĩraga karĩa ona gakũbia kau gagĩkaruta kamũkwa gaka ka mwena ũyũ rĩ gagĩũkĩra mbere gaka kangĩ thutha ũngĩagĩkorire kũu na gathurarĩ ka baico mani thĩna warĩ gũthiĩ igoti-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nginya ũciaci akiuga gatigathiĩ ũguo kena thoni gathiĩ ũguo ethai kĩndũ gĩtetwo nĩ mũbungo gũkũ mũmũne gathiĩ nĩ gakiumire na mbũndi no karĩ gathondeke mũno nĩ chari ĩyo na niĩ cianjũria njohetwo nĩkĩ rĩu ici ingĩ rĩ rĩu nĩ ciarigagwo ũngiuma atĩa Nyĩrĩ ũgoka nginya gũkũ ũke woherwo gĩtarĩ kana atĩa wikĩte abu nĩ ciaiguaga nĩ ngari njiĩte ndũ gwatuĩkaga nĩ niĩ njiĩte ngari ciaiguaga nĩ ngari njiĩte na niĩ ndathi ona tiga nĩ wĩra ũyũ we ũngĩrĩ mũkuũ nĩkĩ anga warĩ mũici. Ah! Ngwendaga gũciĩta kiugo kĩu ngwendaga gũciĩta kiugo kĩũru njuge nĩcio cianjigagĩrĩra no ndona Ngai anjokerie thayũ rĩu rĩ mani cianjũragia uliiba gari wewe? Ah, si ndio. Si hata bunduki yangu iko hapo mbele kama exhibit. Ai. Kuna bunduki? Niko na bunduki. Usitike kungathuka. Ai. Ma kazi ya gari unaiba aje bila bunduki? Lazima ukuwe na bunduki. Kuwa nayo. Mani cikanyinamĩria meni cikona ndĩ mnoma arabu rĩu rĩ amenya ndĩ kũu ndingĩrwo ndute kĩremba rĩu mani hĩndĩ ĩrĩa Alshababu ciahĩhĩrĩirie mani ciaugaga ndĩ mũ Alshababu Wewe ni Alshababu? Ah, si ndio. Bana. Mimi nakuaga na kambi pale Tunaitwa Kapeguria. Tunaingiliaga hiyo. Ni wapi mmesikia tunaweza enda kuiba gari? Twambe tũthiĩ camba. Twambe tũkinye kuo. Nĩ tondũ twĩna ũhoro mũnene wa kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited, si kweli? Kabisa. Eurochem International Limited, mũrĩmi nĩ ũhoro twenda gũkũne wao, ũhoro makoretwo menaguo, ũhoro wĩkũranĩire na wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũhoro wa atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi waku waya gũthingithio na njĩra nene nĩ kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa ngũnga, nĩ tondũ nĩ gĩtuĩkanĩtie matũũra-inĩ, ona gũtuĩka kwĩna bũthi ũroneka ta ũngĩgĩa wa mbembe. Ũngĩtuĩka atĩ we wĩ mũrĩmi wa mbembe, nĩ wĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa bũthi, no ndũramenya ũrĩa ũkũhĩtana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, waya kũhĩtia mwago mũnene wa bũthi ũrĩa wĩ mbere. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, Eurochem mena ndawa njerũ ĩtagwo Scavenger. Scavenger na ĩngĩ ĩtagwo Hitman, Hitman 2. Scavenger na Hitman 2 o cio cierĩ nĩ insecticides, nĩ cia kũraga kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi na makĩria kĩgunyũ kĩa ngũnga kĩrĩa gĩtagwo fall armyworm thĩinĩ wa mũgũnda. Scavenger na Hitman 2 icio ngĩtua gũciĩta ngĩciĩta na thimbo nĩ tondũ nĩ cia kũraga kaimana kĩgunyũ kĩa ngũnga gatagatĩ ga tũtambi tũngĩ tũingĩ. Hũthĩra Scavenger na Hitman 2 kũnina na kũhukia kaimana kĩgunyũ kĩa ngũnga mũgũnda-inĩ. Mũrĩmi, Eurochem no marĩ na Biohumax. Biohumax ĩno nĩ organic granular fertilizer, nĩ ya kũnina cumbĩ kana ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri. Ĩno ũngĩtua kũmĩta no ĩmĩte soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri mĩgũnda-inĩ ya arĩmi othe gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩguo mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tukania kiro 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko wa kiro 50 wa bataraitha cia tĩri-inĩ. Tukiuga bataraitha cia tĩri-inĩ tũramaanisha ici nĩ iria ciĩkĩragwo direct ikahutia tĩri itagũthiĩ mathangũ-inĩ, oneho iria ciĩtagwo granular fertilizer, nĩ tondũ icio ingĩ cikoragwo ciĩ liquid foliar. Foliar ĩgithĩ tiguo? Oneho Biohumax nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũrauga atĩ tũramĩtukania kiro 1 kana 2 na mũhuko wa kiro 50 wa bataraitha cia tĩri-inĩ. Mũrĩmi, calcium magnitrate ĩno nĩ foliar. Foliar nĩ tũrauga nĩ liquid fertilizer, ĩgithĩ tiguo? Calcium magnitrate ĩno nĩ liquid foliar, ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya itikarware blossom end rot, na oho no ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life. Makĩria calcium magnitrate no ĩgiragia calcium and magnesium deficiencies thĩinĩ wa mĩmera. Mũrĩmi, Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ, soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Mũrĩmi, Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ, soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco, ndengũ, mĩciri, kĩndũ gĩgwĩtwo mboco hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ĩna ta mathangũ matatũ. Mũrĩmi, nĩ wega ngĩkwĩre atĩ Mr Bean Plus nĩwe ĩrĩmagĩra mboco, mĩciri, ndengũ, soya beans na njĩra njega makĩria. Toguo wika, mũrĩmi, reke tũkũnengere ndeto njega cia Onio Clean. Onio Clean ĩno nayo nĩ herbicide ya kũrĩmĩra gĩtũngũrũ. Ĩno ĩrĩmagĩra gĩtũngũrũ Onio Clean. O toguo ĩroiga nĩ atĩ nĩ ya gũtheria mũgũnda wa gĩtũngũrũ, ĩkanina ria rĩothe. Ĩno yũragaga ria rĩothe, ĩgatiga gĩtũngũrũ gĩgĩika mũgũnda-inĩ waku. Mũrĩmi gĩtũngũrũ, mũrĩmi we ũrĩmaga gĩtũngũrũ, hũthĩra Onio Clean kũrĩmĩra gĩtũngũrũ kĩu. We nawe ũrĩmaga ngano, hũthĩra Surebet Super. Surebet Super ĩno nayo no herbicide, nĩ atĩ nĩ ya kũnina ria mũgũnda-inĩ, nĩ herbicide ya ngano. Ĩno ĩrĩmagĩra mũgũnda wa ngano, ĩkanina ria rĩrĩa rĩhanaga ta ngano, rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathangũ maceke, kana ona rĩrĩa rĩ mathangũ mariĩ, rĩothe rĩkaninwo nĩ Surebet Super. Eurochem International Limited nĩ mehĩtĩte gũkũhe gĩthomo, gĩthomo gĩa tũhũ, ona nginyagia extension services itarĩ marĩhi. Mahũrĩre thimũ 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 855. Au ndamiuga wega ĩyo. Tamĩthome rĩngĩ. 0725 666 856, 0725 666 856. Hĩndĩ ĩno wona warĩkia kũhũra thimũ ĩyo, ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ mũno Nĩ tondũ ũgũkorwo ũkĩamũkĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 39 na nĩ wageithio mũno. Nĩ kwega mũno. Nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wawerũ wa Umoja Serious. Ah, ko namna gani? Arauga nĩ mwega mũno. Nĩ njũa gũteithĩtie mũno kĩmera gĩkĩ. Kĩmera gĩkĩ rĩ, kandĩrakĩhũaga hau. Ndĩrakĩmwĩraga reke ndĩmũthimithie. Hau ũguo itekũhũa. Ĩ, anga atĩa, ĩ, anga atĩa. Kethime haha. Ĩ, Ĩno nĩ ke ngũthimagĩre ũkĩragia. kamande, ĩ, anga atĩa. Nawe ũkĩinũka. Na niĩ ngĩinũka. Kaburungo ka mũthuri. Kwembembana. Iringa. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka mũno. Na nĩagũka mũgeithĩrie andũ a kũrĩa gwĩtagwo Kandutura. Wasalimike sana. Kandutura ithe ndũgũgĩkamenya. Kandutura nĩ itũra ngũmenya mũno. Karĩa ga kũrĩa gwĩta o hakuhĩ Sariga. Ĩĩ. Ĩ, githĩ ti ũhoro mũnene. Nĩguo, nĩguo. Na wageithio nĩ mũtumia mũrata wakwa. Ehe. Wĩtagwo Wanjirũ wa Karũri. Nĩndageithĩka mũno Wanjirũ. Ũcio akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Denmark. Oneho. Ĩĩ. Rĩu Rĩu ndagĩka ti ĩno itũra rĩ. ngĩkwĩra nĩ itũra ngũmenya. Nĩ Ehe. itũra ũthiĩte. Ĩĩ. Ndagĩka ĩno rĩ, nĩ ndĩronete oimĩte itũra rĩrĩa rĩtagwo Drago. Drago. Ĩĩ, nĩ ndĩronete oimĩte kuo. Drago no kwĩrwo ndetwo nĩ tũgũthiĩ no tũtiahotire gũkinya. O mũtiakinyire Drago. Ĩĩ, arata arĩa marĩ kũu rĩ, tũtiahotire gũkinya Drago, but nĩ ndĩrecia next year I might be leaving. No ngorwo ngiumagara. Ũgĩthiĩ nginya itũra rĩu rĩtagwo kĩrĩa. Ah, ndiĩ ndĩramenya ka tũgũsettle Denmark, kwĩna ka research tũreka. Oh. Rĩu mũtidecidĩte biũ mũgathiĩ ha? Tũtidecidĩte, nĩ hĩndĩ tũroya rĩrĩ, logistics. Logistics, nĩgetha tũkĩmenye wega ũrĩa tũreka research. Ndũĩ ndĩratuĩkire mũini rĩu. Rĩu ndĩrandĩka nyĩmbo na ngaina. Ĩ, ũhoro neneha. Rĩu rĩ, wakĩamũra Actually gũthiĩ kũu ngarekereria rĩ. rwĩmbo rwakwa rwa mbere mũthenya wa Friday. This coming Friday. This coming Friday. Rũu nĩ rwĩmbo rwa No rwa siasa. Oya, oya, ta cia Demethiũ. No ithuĩ twarĩ kũu ĩ mũtitũ. Oina icio. Kĩrĩa? Kana rwaku nĩ rũrĩa rwĩtagwo hard hitting. Rwakwa nĩ hard hitting. Rũragũtha to. To. Nĩ to. Rĩu rĩ. Nĩ tũraria maũndũ maingĩ mũno rũtingĩthakwo handũ hangĩ tiga harĩa hena siasa. No nĩ ngakĩrũrekereria Friday. Rĩu rĩ, rũtigagĩkorwo ũkĩgweta andũ. Aca. Makĩrĩ kĩrĩa ndikanagĩe gũgĩkora njĩrwo atĩrĩrĩ. Tokorwo ũrore kana nĩwe ũyũ tondũ ndirona tarĩ we. Nawe, Njũke njũthiĩ o mũtaro. Aca tiguo mũndũ athiaga. No nginya wĩke ũũ. Kwanja mũndũ ndendaga gũcũthia na maitho biũ. Mũndũ nĩ ehumbĩraga o maitho mone hanini. No ndue mata. Njoke thiĩ ũguo. Njoke thiĩ ũguo, njoke nyitĩrĩrie ũyũ wa mbũi na gabaru. Njoke ndĩmũnyitĩrĩrie ndĩmwĩre atĩ, matoka. Rĩu rũtigagĩkorwo nĩ kĩ? Ĩ, rũtirarumana. Ĩ, rũtekũrumana rĩ. No good governance. Ĩ. Rũratindĩkĩrĩria good governance. It's good governance. That's fantastic. There is no, e kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ Wanjirũ wa Karũri. Samsol. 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 Na ti ha Samson kona. Hapana. Okay. Samsol yako Ũũ gwĩtagwo nĩ okaga Denmark. Kenya. Nĩ okaga. Nake No, rĩrĩa she comes. atagĩtũgeithagia. Kana Actually- we wĩtagwo ũgathiĩ wiki. Ĩ, tũgeithanagia na thimũ. Ĩhĩ yoka rĩ. Tũingĩturanaga physically. Andũ acio othe moka reke tũkonana physically. Ĩni. No, there is no problem. Tondũ nĩ no makorwo nĩ makoragwo na indo na nĩwe tũthondekagĩra andũ a majuu homecoming. Rĩu tũtirĩ twamũthondekera. Ĩni, tũthondekage homecoming njega, tũgathondekera mũndũ ka homecoming. Agĩũka rĩ, let us know. She will tell us hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo akĩingĩra bũrũri ũrĩkũ. Bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo akĩingĩra bũrũri ũyũ. Rĩu One ho. thinacara ĩna ndagĩka 44. One ho. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ihĩtũkĩte 44 rĩ, tũhinyahinyie cia ũrĩmi. Kũrĩa shamba. Kana twa wega. Ĩĩ, hau nĩ hega. Ũndũ ũkũigua tũkiuga cia ũrĩmi, tũrakũhe ũhoro mwega wa kuma kwa Eurochem International Limited. Nĩ tondũ thengia gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha, ndawa cia kũraga tũtambi, no kũrĩ ndawa ingĩ iria cikoragwo ci cia kũhonia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩmera. Toguo wika nĩ kũrĩ ona nginyagia iria ciĩtagwo atĩ cia gũtheria kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtira. Githĩ? Ĩĩ, gĩtira nĩ kũndũ gũtarĩ kwarĩmwo Na rĩngĩ. ngamba. Na ngamba. Ngamba nĩ hihi nĩ kwanarĩmwo. Kwanarĩmwo Ũgacoka no. ũkarekererio. Ũkarekererio, Ĩĩ, yes. tiguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gũtheria itira ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo ngamba, Tũraria ũhoro wĩgiĩ clean sheet na weedless. Icio cierĩ nĩ non-selective herbicides, nĩ cia gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Mũrĩmi we nĩwe ũgũcagũra kana ũkũhũthĩra clean sheet ona kana weedless kũnina ria thĩinĩ wa mũgũnda waku. Clean sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium, weedless ĩthondeketwo na glyphosate. Clean sheet na weedless ciũragaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, thangari, ndavivi, makengeria, materere, ngothe, ona nginyagia rĩrĩa rĩngĩ rĩtagwo cong'e. Mũrĩmi, Nitroquin 40 ĩno nĩ folia ĩna nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, nĩho ĩrutĩte rĩtwa rĩayo Nitroquin 40. Ĩno ĩna nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Nitroquin 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem no marĩ Borozinc na Flower Girl iria cierĩ nĩ flowering hormones. Ici iteithagĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl ona kũgitĩra kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Rĩrĩa twauga ũhoro wa flowers abortion tũrauga ũhoro wa mũmera nĩ ũrutire kĩro na nĩ ũrakĩona gĩgacoka gĩgaitĩka gĩothe gĩtagũtiga tũmatunda mũtĩ-inĩ kana mũmera-inĩ. Oneho nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Borozinc na Flower Girl kũgitĩra flowers abortion. Oho Eurochem no marĩ Professor K. Professor K ĩno nĩ folia finisher ya potassium. Ithe ndwamenya thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa yetagwo periodic table potassium yetagwo K. Githĩ tiguo? K nĩ potassium kana nĩ calcium? Nĩ potassium. Nĩ potassium. Oh, calcium nĩ C. Calcium nĩ C na ka A kanini. Na ka A kanyinyi. Ĩrĩkwa? A C na ka A kanyinyi. Nĩ calcium. Calcium. Rĩu ĩno potassium rĩ harĩa periodic table-inĩ nĩ K. K. Githĩ tiguo? Oh, yes. Rĩu nĩyo tũreta Professor K ĩrĩa nĩ folia finisher ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana. Professor K nĩ akuongerera mũcamo, ũritũ, mũrĩo na maciaro thĩinĩ wa mĩmera yothe. Professor K ona nĩ ĩteithagia matunda makerua me hamwe. Ũguo nĩ kuga atĩ uniform ripening kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi, Roots Doctor na Hot Cake Folia icio cierĩ nĩ folia fertilizer. Nĩ ngũcokera hau nĩ atĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ Roots Doctor na Hot Cake Folia iria cio cierĩ nĩ folia fertilizers. Roots Doctor nĩ folia ĩna rooting hormone, hormones iria cikoragwo cirĩ cia kũruta mĩri ta ĩrĩa ĩtagwo auxin na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo cytokinin. Icio nĩ cia kũhe mĩri hinya na gũthondeka hair roots cia mĩmera. Nayo kĩndũ gĩgwĩtwo Hot Cake Folia ĩthondeketwo na madini makĩria ma 90 trace elements ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo NPK. Ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ na makĩria no ĩtũmaga matunda matikae gũitĩka. Oho Roots Doctor na Hot Cake Folia nĩ itũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green, ĩgakĩrura wega hĩndĩ ciothe. Kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons, Roots Doctor na Hot Cake Folia no ciongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo. Ithimagwo mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Arĩria ataaramu a kuma kwa Eurochem nĩ megũkũhe motungata ma extension gũtarĩ marĩhi 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Waranĩria na ataaramu kuma Eurochem International Limited. Kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Inyuĩ nĩ mwahĩtithirie mũingĩ President hana hau kabere Uhuru Kenyatta kwĩra atongoria a makanitha. For the first time the church has a candidate. Hey, wacha. Mwana ni agoncho. Thirikari gũteanĩria marũa ma maejenti 600 a maigĩrĩra arĩa matwaraga a Kenya mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Tabarĩra-inĩ o ta ũku tũkũmũrĩka thirikari thũgũrĩ ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kũrĩ na ũnyihu wamo. Macio na mangĩ maingĩ mekuo. Inoro hwainĩ thaa 1 mothe Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro mũciĩ wa tũgĩnotana. Sharon, mtoto wa mama, Studio 56. Tigagecambio no kinya kinya mbureki ciakanyuaga ku tondu watuire kimenyi twandeto ciene ururagia matura twandeto ciene wanikaga ta mĩatũ. Nĩwatuĩkire rendio ya matũra na ndeto ciene ũtemaga ta matemo na gwakĩrĩria nyũngũ na meheme ndeto ciene waituire ngũ na makara kĩruga ngima na gwakĩrĩria nacio tiga mũcene na ndiũcagwa na njeki ĩmwe tiga gĩcambio no kinya kinya mbureki ciakanyuaga ku tondũ watuire kĩmenyi na ndeto ciene ũrũragia matũra na ndeto ciene wanĩkaga ta mĩatũ. Rũrĩmĩ rwaku rũrendingiria wendo na watuĩkire mũndũ wa kwĩyandithagia weũnanagia mimi ni kiongozi wazu ya mtaa atĩ nĩ niĩ nĩrarĩa ũngĩtuĩria wega nĩwonjambĩtie matũra tiga gĩcambio no kinya kinya mbureki ciakanyuaga ku tondũ watuire kĩmenyi na ndeto ciene ũrũragia matũra na ndeto ciene wanĩkaga ta mĩatũ. Nakotanogago gĩtuĩkania matũra mũndĩ gwa Ciro rũciũ kwa wa Mũrĩthi wa mũtararĩko wa ndeto ciene angang'ania gĩka ũcio wengĩ akiuga ngũrũrũmeno tũtige mũcene tiga gĩcambio no kinya kinya mbureki ciakanyuaga ku tondũ watuire kĩmenyi na ndeto ciene ũrũragia matũra na ndeto ciene wanĩkaga ta mĩatũ. Bwana arũrĩtagwo tiga gĩcambio. Tiga gĩcambio. Mũndũ ũgwĩtwo Sharon. Sharon mtoto wa mama. Ĩ bwana. Ĩkageretie mũno. Ĩ bwana. Rũgongo rũu rĩ, rũtirĩ aini aingĩ. They are not many. Ona nĩ marageretie gwĩka show ĩretagwo tũine cietũ. Tũine cietũ. Tũine cietũ. No anga ndĩarĩ. Ũrĩa rĩ. Rĩu kainĩte rwĩmbo ta rũu rĩ, nĩ kageretie. Actually arĩa anga moĩkaine kuma rũgongo rũu nĩ Newton. Na anga Sharon nĩwe njũĩ ũngĩ. Sharon ũcio ũngĩ, harĩ ũngĩ ũrĩa wainĩte rĩrĩ. Yesu ulishinda, ewe yu mwamba. Ngwĩciria aumĩte rũgongo rũu. Tondũ ndaiguaga karwĩmbo kangĩ ainaga atĩ ruta iratũ, Musa ruta iratũ, vau ũrũgamĩte we nĩ vatheru. No gatiarĩire. Na nĩ harĩ band ĩngĩ ĩtagwo Gacũrĩrĩ band. It was a Gacũrĩrĩ band. Ya gakogoyo ũguo kĩndũ around 96, 97 hapo. That's some time Au, ago. Gacũrĩrĩ band. Sijasikia muibi mwingine ati amepiga kupiga. So Sharon nĩ ageretie. He has done well. Rĩu ũyũ tiwe ũkĩrĩ ũrĩa Joyce wa mama waku na wa Jasari. Na wega wake rĩ, nĩ mwĩtũmangi. Nĩ etũmaga, nĩ kairĩtu nĩ kairĩtu getũmaga It is a mũno. good thing. It is a good thing. You cannot just sit back and assume things will just fall into place. Na nĩ kanyitanagĩra, nĩ kanyitanagĩra na aini mũno. Nĩ ndĩkonaga mũno. Rĩu karabatara o exposure. Geta rĩrĩ, gatũinĩre na gũkũ kĩrĩa, na gũkũ rĩu, na gũkũ gwitũ. Oke kainĩre na gũkũ. Goke na gatigĩre nĩ kaina ũrĩa kainĩte hĩndĩ ya Madaraka ĩrĩa. He kaũndũ kainĩre. Kweli, anga nĩ kainĩre hĩndĩ ya Madaraka. Marĩa marĩ kũu kwao. Kũu kwao. Nĩ karageria, nĩ kageretie. No rĩu ndinamenya kana nĩ rwa ndaci, kana nĩ rwa Ngai. Hau nĩho ndatukanĩrwo. Rwĩ hau mũhaka-inĩ. Ti gospel na ti secular. Rĩu tũkũrwĩta atĩa? Okay, tũine cietũ. Tũine cietũ. Mũrĩmi reke tũcoke rĩngĩ kwa Eurochem International Limited kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ Eurochem nĩ marĩ Urethane ũndũ ũmwe na Blight Gun. Icio cierĩ nĩ fungicides. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga ũhoro wĩgiĩ fungicides tũrauga ũhoro wĩgiĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera ta nyanya, waru, melons, mĩavocado na itũngũrũ. Urethane na Blight Gun cio cierĩ, Urethane ĩkoragwo ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blights, downy mildew, kĩmũhu gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ndĩkaingĩre thĩinĩ wa mĩmera. No ĩngĩhĩtia ĩingĩre ũgakorwo wĩna Blight Gun. Ĩno nĩ ya kũhonia mĩrimũ ta gĩkware, heho, downy mildew, mbaa na kĩmũhu hĩndĩ ĩrĩa ciarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera. Oho nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Rust Blast. Ĩno ĩkoragwo ĩ fungicide ĩtukanĩtio ĩkagĩa ũhoti wa kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ. Mĩrimũ ndĩkae kũingĩra thĩinĩ wa mĩmera. Mĩrimũ ta ĩrĩkũ? Bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust, gĩkware. Na toguo wika nĩ thĩinĩ wa mĩmera ta kahũa, mboco, mĩciri, melons, ũndũ ũmwe na nyanya. Mũrĩmi water bank. Water bank nĩ water absorber kana water retainer. Ona no ũmĩte bengi ya maĩ. Water bank nĩ ya kũnyitĩrĩra wĩigũ, mborera kana maĩ na bataraitha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mbura. Water bank ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa riũa. Hĩndĩ ĩno mĩmera ĩkagĩa na ũhoti wa gũikara ĩrurĩte wega na ĩkagĩa maciaro mega. Mũrĩmi oho Eurochem nĩ marĩ top roof. Top roof ĩno nĩ ndawa ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa tĩri ĩtagwo soil borne diseases. Terĩkũ kana ĩrĩa ĩgwatanagio na tĩri, terĩkũ Fusarium rot, damping off, stem rot, powdery, heho na gĩkware. Hũthĩra top roof kũrĩ mĩmera yothe. Mũrĩmi no kũrĩ sticker ya kuma kũrĩa kwa Eurochem ĩtagwo Edmond Gold. Ĩno nĩ spreader kana weta kana ona sticker ona ũmĩte o ũguo. Hĩndĩ ĩyo ũkwenda kũhũra ndawa ciaku nĩ wega ũgatukania na kĩndũ gĩgwĩtwo sticker. Nĩkĩ? Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ ona nĩ gwathuthuha kana kwaira thutha wa ndagĩka 30 kuma wahũra ndawa ciaku, ndawa icio itigũthambio nĩ mbura, ũbatare kũicokera, ikahota gũtigwo ciĩnyitĩrĩire mathangũ-inĩ, ikahiũha kũgucio. Nayo mĩmera yaku ĩgakĩhona ongorwo nĩ kũrigita ũkũrigitaga, ĩkagĩa foliar angĩkorwo nĩ gũthondeka ũgũthondeka gatagatĩ ga tũmaũndũ tũu ũtegũbatara gũcokera. Edmond Gold nĩ sticker ya kuma kwa Eurochem International Limited. Hũra thimũ kuo 0723 326 515, 0723 326 515, kana 0725 666 856, 0725 666 856. Mũthuri ndiũĩ kana twĩna ũndũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ, ithaa rĩa nakinya hau rĩ. Ithaa rĩa nehanda. Ithe twatũcokirie ngatho mũno. Onehu. Na ũndũ ũrĩa ũragĩtire nditha ici nĩ atĩ Riggy nĩ magĩcemanirie nau. Na mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Ngĩna. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, Ngai no mwega. No wega. Na ithuĩ tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Ithuĩ to tũcokeirie mũthikĩrĩria ngatho mũno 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 mũno. Mũthikĩrĩria, mũkĩra ngatho icio nĩ ciaku kuma ngoro-inĩ citũ. Ũguo twaikarania nginya hau twakinyania, Ngai atũkinyanĩria, nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Ũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Thutha ũyũ nĩ mohoro na njĩra ndaya, thutha makĩria ũrĩmenyithio nĩ mũturi wa mũirũ. Ũkĩgĩe na mahinda mega. Bye bye. Mugi nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ mwahĩtithirie mũingĩ, Uhuru Kenyatta kwĩra atongoria a makanitha. Thirikari gũteanĩria marũa ma maagent 600 amaigĩrĩra arĩa matwarĩte a Kenya mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Na tabarĩra-inĩ o ta ũku tũkũmũrĩka thũgũrĩ ya maguta rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kũrĩ na ũnyihu wamo. Mwĩrũmie, mũnyitane na ũguo ndĩraigua ground, mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ tondũ no kũigua ndĩraigua nĩguo. Niĩ ndirĩ na ũteti, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria, niĩ ngakorwo harĩa Icaweri, niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ nĩguo, no mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu. And I want to tell the governors, it doesn't matter which office you seek intervention from, and they know what I mean. This is something that is non-negotiable for us, Mr. Speaker. Na koguo no makorwo makĩnyitĩrĩra stock iria menacio, nĩguo mweri ũyũ ũngĩ ũngĩkorwo thirikari nĩ kuongerera thogora wa maguta, nĩ magakorwo makĩ benefit na thogora ũcio mũnene. From 2022 to 2026, over 751 Kenyans have been rescued. 615 have been repatriated. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ athingatĩte atongoria a kĩndini gũtigana kaimana na maũndũ ma ũteti, no maithĩrie kũrĩithia andũ irio cia kĩroho. Uhuru augĩte kanitha warĩ na itemi inene kũhĩngĩca mũingĩ, makĩria wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma, hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku, kũrĩa matiganĩirie wĩra wa kĩgongona na gũcoka gwĩkuruhania na ũteti ũrĩa wacokire kũhĩngĩca mũingĩ. Kwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ĩyo Daniel Karaba. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, o rĩngĩ Uhuru nĩorĩtie mũingĩ kũhota gũthutũkania atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki kumana na ateti eyendi. Ona njikarĩte haha ngwĩrwo nĩ niĩ ndarehe athuri aya othe, nĩwona Orengo ndiũĩ kũrĩa oimire, ona Karonjo niĩ ndĩramuonaga TV-inĩ mĩkamba-inĩ na kũrĩa na arĩa angĩ, ona brother ĩno yakwa wa Mũnyoro ndĩreciragia marahũra siasa na koguo niĩ ndĩgũkorwo ndĩ gũkũ na my sister Martha tu ithuĩ, no tondũ tũkĩrĩ haha, tũkĩrĩ haha. Mĩeri 5 thutha wa gũkorwo atekũonekana mũingĩ-inĩ, Uhuru ũmũthĩ nĩ eyumĩririe mwena wa Kwanjega, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, hĩndĩ ya mathiko ma seneta wa mbere wa kaunti ĩyo Daniel Karaba. O kuma rĩrĩa mũingĩ wonire mũthabara wa ngari ciake hau mambĩka ngemi na kũmũkenerera hau, makĩonania ũrĩa mamũnyoteire kũmuona ona kũigua kuma kũrĩ we. Na rĩrĩa arũgamire kwaria, Uhuru ndanameria ciugo kana kũgerera ngĩrĩrĩba-inĩ, agĩcokia maitho gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, kũrĩa augĩte gĩtũmi gĩa gĩtarũ gĩa kĩrĩma gũtahwo na kwaga kũmĩigua nĩ ũndũ wa atongoria a kanitha. Ndamũthaitha na gĩtĩo kĩingĩ mũno, tondũ inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩbindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire, na ndiũĩ nĩ itũmi irĩkũ mwarĩ nacio, nĩ cianyu, no ndamũhoya tigai gũte kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ kĩrenda mũmatongorie ngoro na kĩroho ya makinye the kingdom of God through his son Jesus Christ. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ, igerai atongoria arĩa moĩ maũndũ ma thĩ ĩno, o mũndũ arute wĩra wa Mũtongoria ũyũ wa kana wa bũrũri nĩ acokete akoria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũthũrima na gũtuithania atongoria kuma kwĩ ateti, kũrĩa augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire bũrũri umanĩte na ateti kwĩyenda makĩria na kũriganĩrwo nĩ mũingĩ. No nĩ wega andũ gũthikĩrĩria atongoria. Ĩgũthikĩrĩria kĩ? Ti ateti. Tondũ rĩrĩ, ateti rĩ, na nĩkĩo metagwo ateti rĩ, makoragwo na ũkĩ wa rũrĩmĩ, na no ndamwĩrire no nĩ ũhoro wanyu, gũtikĩrĩ na thĩna. Na rĩ rita rĩa mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrathiĩ na matarĩ monana na ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua, ũmũthĩ macemanirie, mahĩmbanĩria na macoka gũikara thĩ mariganĩtie kũrĩa megũikara makĩng'ung'uanagĩra. Haha Uhuru akĩonekana kũũria atongoria a mũng'ethanĩro kũruta wĩra me hamwe. Niĩ nguga andũ a Kĩrĩnyaga mwĩrũmie nĩguo mũnyitane, na ũguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ tondũ no kũigua ndĩraigua nĩguo. Niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ na ũteti, niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria. O ũrĩa mũgathura rĩ, niĩ ngakorwo harĩa Icaweri, niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ nĩguo. No mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu. Nĩ acokete akagathĩria mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z na akamoria mathiĩ na mbere kwaga kwenyenyio mĩto-inĩ ya kwenda ũtongoria mwega bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Na atongoria ngũrani nĩ manyitanĩire gũikia rĩtana rĩa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe. Atongoria aya nĩo nĩ amwe arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa mathiko ma seneta ũcio wa mbere wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karũa, Senator James Orengo, Eugene Wamalwa gatagatĩ ka angĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria riboti ĩyo. Tũkĩamba gũtigana na icio nĩ atĩ mbunge ya Senate rĩu nĩ ĩrũgamĩtie ndereti ĩgiĩ ũgai wa mbeca thirikari-inĩ cia matũra. Maseneta mararakĩtwo nĩ ikinya rĩa magavana kũng'athia gwĩkinyagia cikaro rĩrĩa metwo ũmũthĩ gũkĩgĩa na gĩcanjama rĩrĩa gavana wa kaunti ya Samburu Lati Leteti egũtanyĩtwo gwĩkinyia, na rĩu ikinya rĩrĩ rĩahota kũhotomia ũgai wa mbeca matũra-inĩ ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Cikaro-inĩ cia mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ nĩrĩo gũtumũkire gĩcanjama rĩrĩa kĩhĩri kĩa maseneta mekũgeragia gũikia ngono gavana wa kaunti ya Samburu nĩwe Jonathan Lati Lelelit mamũrangithie manene manene na nĩguo mamwerekerie kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩyo ya Senate ĩgiĩ ũtari wa mathabu ma mũingĩ. Gavana ũcio arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka magavana arĩa makoretwo momĩtie ciongo na kwaga gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ĩyo, Senate ĩkĩendekithia makorwo magĩikio ngono, ĩndĩ gavana ũcio mĩaraho ya ũmũthĩ egwĩkinyĩtie gwĩthitũra kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Cikaro-inĩ cia Senate maseneta mekũrarĩrĩirie ndereti ya bata ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, ndereti ĩrĩa ĩheanaga mwerekera wĩgiĩ igai rĩrĩa o kaunti ĩgũthukĩrwo mwaka ũroka wa kĩgĩna, ĩndĩ kumana na mathirĩ na mang'ũrĩ ma maseneta aya mamba kũiga ndereti ĩyo mũhohio. And I want to tell the governors, it doesn't matter which office you seek intervention from, and they know what I mean. This is something that is non-negotiable for us. It doesn't matter whether we spend the night here, we burn the midnight oil, we must resolve to demand accountability. Maseneta magĩkinyĩrĩria kaunti itibatiĩ gũthukĩrwo ona ndururu o nginyagia magavana mekinyie mbere ya Senate matarĩrie ũrĩa makoretwo mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. Tusiwape shilingi, ndururu ama noti, wacha wakaukiwe kule kwenye kaunti, na Wakenya wajue tumewanyima fedha kwa sababu hawawezi kuwajibika na fedha za kaunti. Even if it means suspending Senate business in totality so that we can be able to handle this governor. To ũguo tu, rĩu maseneta makĩendekithia magavana aya gwĩkinyagia mbere ya mbunge ya Senate ĩrĩ yothe ithenya-inĩ rĩa kamĩtĩ ya ũtari wa mathabu ma mũingĩ, na nĩguo magataragĩria igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna. When you ask somebody to show you what they utilized money on and they tell you that they gave supplements to wild animals who are being given special food, and there's children in this country going hungry, I want them to stand there and be live on all media stations and say those things. Magavana mang'athirie gwĩkinyagia Mararirie mbere ya kamĩtĩ ya ũtari wa mathabu ma mũingĩ na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Seneta Moses Kajwang', makiuga makoretwo magĩtio mahaki oro hamwe na kũheo tharau marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thirikari yugĩte Akenya 252 nĩo matwarĩtwo mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia na Ukraine. Rĩrĩ 47 mahotete gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ marĩ thayũ, no angĩ magakorwo manyitĩtwo mĩgwate mũciĩ-inĩ wa Kiev. Minista wa nanja bũrũri Musalia Mudavadi augĩte kũrũmĩrĩra ũũ thirikari nĩ ĩkanjĩte marũa ma kambuni 600 iria ikoretwo igĩtwara Akenya nja mũgarũ na watho. Ongereire kuga kũrĩ na Akenya aingĩ mahingĩirwo njera mabũrũri-inĩ ma nanja, akiuga thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria kũmahatũra mũtego-inĩ ũyũ. Riboti makĩria tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Akĩaria arĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nyabaro wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi augĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩrageria gũtuithania macira ma Akenya erĩ arĩa manyitĩtwo na kũhingĩrwo ta oho a kĩharo bũrũri-inĩ wa Ukraine. Akiuga nĩ aranyitanĩra na mĩnĩsta wa Russia nĩguo kũgĩa na mũbango wa gũthamĩria Akenya acio bũrũri-inĩ wa Russia nĩguo mahote gũcokio bũrũri-inĩ. Oho Mudavadi nĩ ahithũrĩtie makĩria ma Akenya 250 nĩo maingĩrĩte na gũtuĩka mbirarũ wa bũrũri wa Russia, gũkũ nao 47 magĩcokio bũrũri-inĩ. At the moment, we only can talk of two specific cases on this in this category of prisoners of war. Approximately 252 Kenyans may have been enlisted in the Russian special military operations. To date, 47 Kenyans have been rescued through the Kenyan embassy and facilitated for safe repatriation to come home. Mudavadi augĩte kũrĩ na Kenya makĩria ma 1,000 arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Russia, arĩa 300 nĩ arutwo, gũkũ angĩ nao marĩ ahũri a biacara na aruti a mawĩra matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao gũtarĩ na ũgwati o wothe. Oho Mudavadi nĩ arutĩire mũkana maagent arĩa matahĩtũkĩtio arĩa makoretwo makĩandĩkithia Akenya na kũmatũma kũrũĩra mabũrũri ma Russia na Ukraine, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkanja marũa ma maagent 600 arĩa matarahĩtũkĩtio. Mudavadi augĩte bũrũri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ ma Asia nĩguo kũhonokia Akenya arĩa manyitĩtwo na kũhingĩrwo mabũrũri-inĩ macio. Akiuga bũrũri-inĩ wa Myanmar Akenya makĩria ma 700 nĩ mahonoketio kuma mwaka-inĩ wa 2022, 615 ao magĩcokio bũrũri-inĩ. Bũrũri-inĩ wa Colombia Akenya angĩ 300 nĩ mahonoketio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ya mwaka ũyũ, harĩa aingĩ metereire kũhũndũrwo na mũciĩ-inĩ. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo Akenya angĩ 14 mahingĩrĩtwo bũrũri-inĩ wa Thailand makĩnyitwo na mahĩtia ma gũkorwo bũrũri-inĩ ũcio mũgarũ wa watho, gũkũ nao angĩ makĩnyitwo na mahĩtia matiganĩte ma gũkungĩria andũ wara. From 2022 to 2026, over 751 Kenyans have been rescued. 615 have been repatriated. 39 were imprisoned in Myanmar for illegal entry and being repeat offenders in cybercrime. About 97 who crossed to Thailand are in the immigration detention center awaiting deportation. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Reke rĩu tũcokerere riboti itũ ya na hau kabere kũrĩa atongoria ngũrani manyitanĩire gũikia rĩtana rĩa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Mekwaragia mwena wa Kirinyaga ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Atongoria mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ makorirwo magĩthingatwo magakorwo makĩruta mũbũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũthamaki bũrũri-inĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũndũ ũrĩa ũkorirwo ũkĩgwetwo mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga Daniel Karaba, ũndũ ũrĩa ũkorirwo ũkĩgwetwo nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kibicho. Front row stand. You know, Your Excellency, that's the hard bit I was having. The front row. Yeah. Please, just stand to the people. I'm just wondering you around. Msituaibishe. Asanteni sana. Atongoria magĩtongorio nĩ Rigathi Gachagua, Martha Wangari wa Karua, Kalonzo Musyoka, James Orengo maugĩte nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra nĩgetha mone thirikari ya William Ruto nĩ yakorwo ĩkĩrutwo wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Sasa kuungana ndivyo kwa kila kiti tusimamishe mtu mmoja, na ndivyo hiyo kura ya one term ijaze bunge la kitaifa, ijaze watu wa one term, kwa kaunti ijaze one term. Tutampatia nafasi ya kufanya mahesabu ya Chebukati. Ukitaka kufunga mlango, kila kiti tusimamishe mtu mmoja, but with free and fair nominations. Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wanashinda hapo mikutano wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact you think you are one of us. You are not. You don't. Seme, it's revolution time. Our children could not have died in vain, and we pretend that all is well. This is why the country is saying one term. Therefore, my brother Uhuru Kenyatta, I know they will look for you, because one thing, if they see you sitting like this, they might even send KRA after you tomorrow. Gatagatĩ njĩtagwo Johnson Mũraithi, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũgĩtigana na icio cia ũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thirikari ĩkinyĩrĩirie kuga bũrũri ũrĩ na mũthithũ mũiganu wa maguta ũrĩa ũgũtindĩka kwa ihinda, na nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩ thogora wa maguta ũkoretwo ũkĩambatĩra mabũrũri-inĩ ma na nja, ũndũ ũrĩa ũcangĩirwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Na rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kũrĩ na ũnyihu wa maguta, thirikari ĩrutĩte mũkana ĩkĩũria endia maguta maya metheme kũmahitha metereire gũkamarekereria wona thogora wathiĩ igũrũ. Nĩ mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa ũrahinya ici. We have enough stocks of all the petroleum products in, and gas and LPG to last us for the many, many days that are coming. And we have lined up deliveries in the short term up to end of April. Nĩ minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi na ũrĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana, akĩnyita mbaru ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩrĩa erĩga kũrutĩra mũkana endia a maguta arĩa marĩ na muoroto wa kũmahitha magĩeterera thogora wamo kwambatĩra. Endia a maguta gũkũ bũrũri-inĩ manyitĩrĩire gũtirĩ ũnyihu wamo, makĩenda thirikari gũthiĩ na mbere na kũramata wendia wa maguta maya bũrũri-inĩ. Tupata supply jana na hatuna shida, unless sasa itokee kuanzia leo tuko na ya kutosha kuuza, unless kama wengine hawana wakuje wachukue kwetu. Hali ya biashara ni kawaida tu, haijabadilika. Ni I think ni kwa sababu watu hawajajua tuko na mafuta, wengine hawana. Yes, that panic buying ndio inasababisha shortage, kwa sababu sasa kama utatumia mafuta yako ya kawaida kila siku, you don't need to panic. Supply is okay, just let them drive around Gongo. Kũringana na Veronica Ndegwa, mũtaaramu wa wonjoria na kĩgĩna bũrũri-inĩ, harĩ bata ũtongoria wa bũrũri kũrora mĩena yothe arĩ hamwe na mabata ma endia a maguta gũtigĩrĩra gũtirĩ mwena ona ũmwe wahinyĩrĩrĩka. No reke tũririkane endia a maguta me biacara-inĩ, na koguo target yao nĩ kũhakikisha nĩ marathondeka mbeca nyingĩ as much as possible. Rĩu koguo nĩ matanya mao ma atĩ thirikari makĩrora thogora wa maguta mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte, no matanyĩte thogora nĩ ũkuongerereka, na koguo ĩno nĩyo ĩngĩkorwo incentive nene yao ya kwaga kwendia maguta, na koguo no makorwo makĩnyitĩrĩra stock iria menacio nĩguo mweri ũyũ ũngĩ ũngĩkorwo thirikari nĩ ĩkuongerera thogora wa maguta nĩ magakorwo makĩ benefit na thogora ũcio mũnene. Veronica athing'ĩrĩirie angĩkorwo thogora wa maguta ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra mabũrũri-inĩ mangĩ, bũrũri wa Kenya waya kũhutio na gũcũngĩrĩra kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, akiuga mwĩhoko wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta macio nĩ kĩmwe gĩa gĩcũngĩrĩra kĩa endia a maguta kwenda kwĩigĩra mũthithũ makĩria. Maguta nĩ input in various sectors including production ya thitima, manufacturing, na maguta nĩ mahũthĩkaga in transport, na impact ĩyo nĩ nene makĩria Kenya tondũ tũtikĩrĩ what we call electric vehicles cirongerereka, tuge nĩ tũkũhũthĩra thitima handũ wa maguta. Rĩu koguo tũkũ expect cost of production ĩthiĩ igũrũ, cost of transport as well as the cost of electricity. Andĩ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũthia, kĩama kĩa endia a cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ kĩendekithĩtie ahũri biacara 8 makanjĩrwo marũa mao ma ũhũri wa biacara nĩ kumana na gũkorwo magĩkũĩrwo gũkuruhanio na wendia wa cuma iria ciĩtwo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, ciĩko cia ũici wa cuma nĩ cionekete cithiĩte thĩ. Kĩama kĩrĩa kĩramataga wendia wa cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkiuga gĩkoretwo gĩkĩrutithania wĩra na thirikari harĩ kũhũrana na ekinaĩ arĩa mendagia cuma cia ũici. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Francis Ng'ang'a akiuga ona nĩ mendekithĩtie gũkanjĩrwo marũa kwa ahũri biacara amwe arĩa marakuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ. Wĩra ũyũ witũ nĩ wamenya nĩ wagĩirwo gĩtĩo mũno mũno nĩ tondũ wa ũici. Basically mũndũ wathikire kũrorwo naguo tarĩ mũici, koguo rĩciria rĩu nĩrĩo twendaga kweheria kũrĩ mũingĩ. Ũgĩthiĩ na gũkũ icagi-inĩ, cibũ, borithi, gũtirĩ ndeto ingĩ maragia. Mũndũ oneka ahingũra kawĩra ga cuma ũmenyekaga, we wahingũra kũiya thaburia ciene, we wahingũra kũiya stovu ciene. Ĩyo narrative nĩyo tũrenda kweheria, na nĩkĩo tũikaraga tũgĩtaga members aitũ. Ĩyo nĩyo yuma one of the top agendas, kũmera akorwo nĩ mwahingũra biacara, rutai biacara ĩrĩa yagĩrĩire, rutai wĩra wa baida, korai mwĩ kĩndũ kĩmwe. Wona mũndũ ũrĩa ũraiya andũ na nĩ ahingũrĩte kwanyu center, ũka association itũ ũtwĩre twarie na borithi tũthiĩ tũhinge. Rũhonge rwa borithi rũrĩa rũhũranaga na ũici wa cuma rũkĩũria ahũri biacara aya kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma wendia wa cuma ngũrũ na nĩgetha gwĩthema guoko kwa watho. Na nyinyi pia mkienda pale nje, ambie wenzenu, kuna wale hawana barua. Unajua wengine wanaogopa sana kukuwa na barua, sijui ni kwa nini. Na mimi nawaambia first shield, ngao yako ya kwanza ni barua. Have first shield, you have the papers. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka, ahũri biacara aya matongoretio nĩ Gladys Nyambura nĩ morĩtie thirikari kũgũithagũithia faini nene iria mahũragwo rĩrĩa maregenyũka. When you check in every other sector in this country for any other person who is doing business, you'd realize nobody, even a bank, that is charged the same amount of the same amount of money our license are charged for. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a itũra rĩa El Nino mwena wa Rwanyambo Kĩnangobu nĩ marũrũnganĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũcio na rĩu marenda ũgitĩri ũgacĩrithio. Kama tungepata gari yetu hapa ambayo ingekuwa inatusaidia tukipatwa na shida kama hiyo. Why do we have to live with suspect na ni mtu ameuawa na bado hajashikwa? Nĩ tũkoretwo twĩ hatĩka-inĩ nene mũno hau ũhoro wa wagi wa security. Ũndũ wa kerĩ, thutha ũcio wa kũraganwo, wona mwanake ũcio athecangwo na kahiũ. Na ũndũ ũrĩa naguo ũtũmakĩtie mũno, he mwanake ũngĩ nake wacokire nake akĩnyitwo itũra rĩrĩ, araitwo arorete nake kũragwo. Nake ũrĩa ũrendete kũmũraga rĩ, nake aroete nguo cia thigari, akehumba, agathiĩ gũkũ guothe kĩhingithagia irabu na andũ aitũ, kaĩ twĩ nakũ, tũrorete nakũ. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Maraga augĩte nĩ wega mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na njĩra nene na gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ maikia nja thirikari ĩrĩa ĩrĩho kuona nĩ hinyĩrĩirie ya Kenya. Tuko hapa nje kuhamasisha wananchi zaidi vijana wajiandikishe kama wapiga kura ili mwaka ujao tutoe hii serikali. Hii ni serikali ya wizi ile ambayo haijaonekana hii nchi yetu. Tumeambiwa bilioni 11 zimepotea na juzi kabisa bilioni 50 zimepotea. Hospitali zile ambao zimetoa huduma hazijalipwa zaidi ya shilingi bilioni 90. Atongoria a kĩama gĩkĩ arĩa mauma na Maraga makiuga mekinyĩtie Narok gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithia andũ aingĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UGM nĩguo gĩgateithia Kenya moya ũtongoria. We will be going through Narok just to make sure that we recruit more members to our party and to also promote the voter registration that is ongoing. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. O Ũrĩa itũra rĩa Rikie rĩrathiĩ rĩkũrĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, thĩna wa wagi wa taito ũikaraga ũgĩcokagĩrwo ta kĩremithia kĩnene gĩa ũkũria ũyũ. Amwe nĩ makuĩte matarĩ mona maratathi macio, amwe nĩ maikarĩte matarĩ magĩa plot ya kawaida. Mĩaka ĩrĩa yothe njikarĩte kũu ndirĩ ndona taito cia Rikie. Aikari gũkũ maugĩte matũraga meragĩrwo taito ici ĩndĩ ciĩranĩro ici itikinyanagĩra. Ngĩrwo ũhoro wa taito ndarĩ kahĩĩ kanini ka mĩaka 12 gĩthũi. Rĩu ndĩ mũthuri ndikuga nĩ igana ĩ no nĩ ngũrire rĩu na karũgano kau gatirĩ karathira na nginya ũmũthĩ nginya gavana ũrĩa ũrĩ ho noko araina, MC ũrĩa ũrĩ ho noko, thirikari ĩrĩa yothe twĩnayo in short ĩraina o karũgano kau. Wagi wa taito ũrerĩkana gũkorwo ũrũgamĩtie maũndũ maingĩ ta wendia na ũkũria wa mburoti ciao. Nĩ ndũrĩte gũkũ itarĩ na karatathi kau ga taito, tũgĩcoka tũkĩheo allotment letter, rĩu tũkĩona tũrĩ mũtaratara-inĩ wa gweterera kĩndũ tũkagĩa nakĩo. Rĩu mathaithĩte thirikari ĩke mĩtũkĩ gũciruta nĩguo makwamũke kũrĩa matũire makwamĩte. Ũngĩenda wega taito cia Rikie cingiuma nĩ twagĩa thayũ na kwagĩra na gwakũra ũkũria mwega. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaũntĩ-inĩ citũ. Asante na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ gũgĩtũceria matũra-inĩ ngũrani na tũgagĩkorwo tũgĩtaũkĩrwo kana tũkĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda cihandĩte wega thaa ĩmwe ona ĩkarugia ndagĩka 25 ndũkĩnjĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩkoretwo ĩkĩiga akenya aingĩ na wagagu mũnene nĩ amu maraikara makĩgĩaga na hahũ ya kana thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra, hihi kwĩna maguta bũrũri-inĩ. Nĩ gũkoretwo na kĩguoya kĩho kĩa ũnyihu wa maguta na kĩũria kĩnene kĩrĩa aingĩ makoretwo makĩyũria nĩ hihi nĩ ũnyihu wa maguta wĩkuo ĩ kana nĩ endia a maguta mamahithĩte metereire thogora wamo wambatĩre. Nĩ tũĩ wega atĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte ica ikuhĩ kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Middle East, na nĩ tũĩ ona ithuĩ it is just a matter of time kana no kahinda we no nginya ona ithuĩ tũrĩigua ũritũ wa ngarama ĩyo ya maguta gũkorwo ĩkĩambatĩra. Na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩikia mũhwa wayo ũkonainie na ndeto ĩno ĩ tondũ he gĩtiribũ kĩho ta wiki igĩrĩ ũguo thiru kwagĩire na kĩwagagu, ũgathiĩ betũrũ ĩmwe ũgathiĩ betũrũ igĩrĩ ũkerwo gũtirĩ maguta, na gũkĩriga mũno tondũ tũkĩragwo twĩna thebu ya maguta ya gũkorwo ĩgĩtũtwara gwa kahinda, na nĩkĩo na rĩrĩa thogora wa maguta wagwa thĩinĩ wa kĩmabũrũri rĩrĩa tũratanya atĩ nĩ tũkũgũithĩrio twĩragwo ĩhĩ tũrarĩ na thitoko ya maguta ma mĩeri 6 ũguo thogora ndũkwamba kũgwa. Ũguo ona rĩu tũragĩtanya tũrakĩrĩ na thitoko ĩgũgĩtũtwara gwa kahinda wa kamũira hihi tũkĩambĩtie gũgĩkinyĩrwo nĩ maguta mau makĩrĩ na bei ya iga igũrũ. No president hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na kĩguoya kĩu nĩ akorirwo akĩaria na agĩkorwo akĩruta mũkana kũrĩ endia a maguta na agĩkĩmakania gũkorwo makĩhitha maguta matanyĩte thogora wamo wambatĩre na nĩgetha mamarekererie. Na nĩ twĩrega kũigua na minister wa energy Opiyo Wandayi akĩaria na akiuga tũtibatiĩ gũkorwo na wagagu nĩ amu twĩna maguta, augire marĩa twĩnamo nĩ megũtũtwara nginyagia mũthia wa mweri ũyũ twambĩrĩirie ũmũthĩ wa kana. No rĩu tũkĩmũrĩka ndeto ĩno kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũria nĩ hihi nĩ makinya marĩkũ thirikari o yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia kũgitĩra raia ayo kumana na mathitũka ma bei ta tondũ tũraria ũhoro wa bei ya maguta twĩna guoya mũingĩ ũguo tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa bei ya maguta ĩngĩtuĩka nĩ yambatĩra hatarĩ nganja thogora ũcio ũiguĩkaga thĩinĩ wa honge ciothe, harĩ irio iria tũrarĩa, harĩ motungata marĩa tũramũkĩra, harĩ indo iria tũragũra na harĩ handũ hothe, ĩ tondũ maguta mahutagia sector ciothe cia economy. Ũguo mangĩhĩtia mambatĩre ũguo, ndĩna ma thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra. Nĩkĩo arĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari o yothe kũgitĩra raia ayo. Nĩ tũĩ rĩmwe maũndũ mamwe matingĩthemwo, ta rĩu ta moritũ marĩa makĩrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ. No ngaririkana ta rĩu mwaka-inĩ wa 2021, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na moritũ ta marĩa twĩ namo, thĩ yothe yaumĩte kĩũritũ-inĩ gĩa COVID. Hĩndĩ ĩyo noguo mbara ya Russia na Ukraine yakorirwo nayo yanyita thing'a, na gũkĩgĩa na gĩthĩna ta kĩrĩa gĩkuo thaa ici, thogora wa maguta ũkĩambatĩra na gũkĩgĩa na gĩthagathago kĩnene mũno o ta kĩrĩa gĩkuo mahinda-inĩ maya. Na nĩ ngũririkana thirikari ya hĩndĩ ĩyo ya Jubilee rungu rwa Uhuru wa Kenyatta nĩ yakorirwo ĩkĩanĩrĩra kĩrĩa yetaga fuel subsidy. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna makorirwo makĩruta kuma na fuel levy, kana igoti rĩa maguta rĩrĩa Akenya makoragwo makĩrĩha. Na in fact no twĩyũrie igoti rĩu rĩhũthĩkaga atĩa. Yakorirwo ĩkĩruta mbeca kumana na igoti rĩu, na mbeca ici nĩcio ciahũthĩrire ciahũthĩkire gũkorwo cikĩnyihanyihĩria mũkenya mũrigo kana ũritũ wa thogora wa maguta marĩa mambatĩte mũno mũno, ĩ tondũ thirikari yoyaga kĩgĩna kĩu ĩgahũthĩra imwe kũrĩha andũ arĩa marehaga maguta, noguo thogora ũrĩa wakinyagĩra mũraiya ndwakoragwo wĩ igũrũ mũno ta ũrĩa thogora wakĩhanaga hĩndĩ ĩyo. Na nĩ program yagĩtwarithirio, ona gũtuĩka yakĩrĩ ona mathĩna mayo. Na rĩrĩa thirikari ya President William Ruto yagĩũkire, ĩgĩkorwo ĩgĩkĩanĩrĩra gũkĩninwo kwa program ĩyo ya fuel subsidy. No tũkauga hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩ ĩ thirikari, tondũ nĩyo ĩgĩkoragwo na mahinya mothe, ĩngĩhũthĩra kũgitĩra raia ayo, nĩgetha rĩrĩa kwarĩgĩa na ihuhũkanio ta ici cia thĩ iria tũtarĩ na control cia yacio rĩ, raia magatiga kũritũhĩrwo mũno mũno makĩria. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ reke tũkorwo tũkĩaranĩria na anyiti itemi matiganĩte, na nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania ciũria igĩrĩ ithatũ ikonainie na ndeto ĩno. Ũtaũku wa ndeto. Ũtaũku, maguta mangĩhaica, indo ciothe nĩ kũhaica ihaicaga. Nĩ mwanĩki wa Mũturi kuma Ndibe Mũkũrũ-inĩ, na twĩna mũmbunge wanyu mũndũ ũgwĩtwo Mwanĩki, na nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga ndeto ĩno nake. Thirikari nĩ ĩtige gũtwĩra kwĩna maguta ma kũigana, tũrenda ĩtwĩre yo yenyewe rĩ ĩna maguta rita cigana. Ũcio nĩ Mwangi wa Kĩarũtara studio. Maguta nĩ marekererio, andũ nĩ marathĩnĩka mũno. John Mũthoga wa Kĩamatheri. By the way, gũkũ no nyende angĩkorwo kwanyu hihi no mũratũngana na thĩna wa ũnyihu, ũgathiĩ betũrũ-inĩ ũgatuĩka gũtirĩ na maguta, no ũmenyithie. Haya, thirikari ona gũtarĩ mbara maguta me goro ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ta Ũganda. Ũcio nĩ mũthii wa Wainĩ na kuma Kiambu Ting'ang'a. Mũthii arauga tũtige kwĩgwatia mbara. Haya, nake mũndũ ũgwĩtwo na ndananjĩra rĩtwa rĩake, no aroria kĩũria, akoria atĩrĩrĩ, why should we rely on Arabs to provide oil? Tununue mafuta Angola, Nigeria, Mali na kadhalika, na tuchimbe mafuta Turkana. Na nĩ rĩciria rĩega mũno, no ũngĩrora mabũrũri mau, mũthuri ndiũĩ kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia atũgwetera, ngwĩciria no one marĩa mathiaga na mbere, tondũ handũ hothe hana gwĩtwo maguta, ngwĩciria he mbara mũno mũno, tondũ nĩ andũ aingĩ makoragwo na interest, na aingĩ arĩa makoragwo na interest matikoragwo na interest cia gũteithia ene ũtonga ũcio. Haya, he he haya, nĩ ndĩramuona. Thirikari nĩ ĩgitĩre andũ kumana na mĩthukathuko ya thogora wa maguta. Yes, thirikari nĩ ĩgerie kweheria magoti ma indo imwe. Asante, asante, nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ, njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombasa, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Francis Madi, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya atwarithia a ngari, a nduthi kana ahũthĩri a ngari o ciothe rĩ, kũu hihi nĩ makoretwo magĩtũngana na ũhoro ũcio wa gũtuĩka kwĩna ũnyihu wa maguta, kana mathiĩ kũgũrwo makerwo atĩ tũtirĩ na maguta, kana ũgathimĩrwo, na he kũndũ andũ marathimagĩrwo na hihi marona atĩa, nĩ ma kwĩna ũnyihu ĩ, kana hihi marona tarĩ kũhithĩrwo marahithĩrwo. Karibuni sana Mandi. Thengio mũno, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtaũku twaranĩrie na amwe a arĩa magĩkoragwo na mĩtoka ya gũkũ barabara-inĩ nĩgetha agĩtwĩre we akoretwo akĩona ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa. Hihi nĩ ũrona ũnyihu ũrĩa wĩkuo wa maguta karĩ wa ma, kana hihi nĩ ũrona kahenja mahithanie? Haha marĩtwa njĩtagwo Joyfrey Kamanda wa Kariũki na ndĩ mũikari wa Likoni Shukadabu. Ũhoro wa maguta rĩ, maita maingĩ ĩkorwo ĩ thĩna wa gũthondekwo nĩ itonga. Na nĩkĩ kĩratũma hihi wone karĩ njama hithanie? Kĩrĩa kĩngĩtũma nyone ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, maũndũ maingĩ ma biacara cia gũkũ rĩ, makorwo marĩ ao acio matongoria no makorwo marĩ ene biacara icio. Na rĩngĩ nĩ ũrona kaĩ ceceni imwe cia maguta ciĩna maguta na ingĩ igakorwo citirĩ namo? Ta rĩu kũndũ kũingĩ gũkũ ũrathiĩ rĩ, nĩ ũrakora nĩ marambirie kũration, ũkona ũngĩenda maguta okorwo nĩ ta ngiri nĩ ngari full tank nĩ hinya mũno. Na nĩ kũrĩ mahinda rĩngĩ wonaga maguta nĩ makĩaga kaimana? Reke njuge harĩa mũndũ amenyete gwĩkĩra maguta mena that tendency ya gũ create that shortage, nĩgetha ma create shortage rĩ, kana any commodity yakorwo na shortage andũ nĩ mongagĩrĩra. Na rĩngĩ nĩ ũkoretwo na gũgĩkorwo na ihinda rĩa gũgĩkorwo ũgĩthimĩrwo maguta? Mwena ũyũ ti ũguo mũno, kĩrĩa mambirie gwĩka nĩ rationing, mambirie gwĩka rationing. Na rĩngĩ nĩ ũrona kana endia nĩ ũrona kaĩ kũrĩ na endia maguta makoretwo makĩhitha maguta maya nĩgetha rĩngĩ moke mamendie goro thutha-inĩ? He handũ njĩra ya gũthiĩ hĩndĩ ĩngĩ ngĩigua makĩrana weka ya gasi, usieke ya gasi. Yani nĩ ũgũkorwo okorwo ũrenda gwĩkĩrwo, hena mbia iria ũkũrĩha ũgekĩrĩrwo maguta matarĩ na gasi, nĩ maguta, yani maguta kĩwango kĩrĩa ũrenda. Na nĩ ũrona kaĩ endia maguta magĩkoragwo na waraganu thĩinĩ wa ceceni ciao cia kwenderia maguta? Ĩĩ, hena kaũndũ karĩa kũita ndĩramenya nĩ ata mareka. Thengio mũno, ũcio nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoragwo makĩhũthĩra maguta na njĩra nene. Ndindĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩa studio andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Asanti, nĩ ngatho mũno Madi. Na nĩ twakĩigua ũmwe wa andũ arĩa makĩhũthagĩra ngari, na we arauga ena ma nĩ kũhithwo marahithwo, nĩgetha makorwo makĩongererwo bei yamo. Aya, na ke mũndũ wĩ haha aranjĩra atĩrĩrĩ, maguta mambatĩra ona gas kũ refill nĩ kwambata, hatarĩ nganja maina kuma Kangema, ona thogora wa gas ya kũruga no ĩgũkorwo ĩkĩambatĩra. Ũguo tũraria ũhoro wa thogora kuongerereka harĩ indo itiganĩte. Haya, tũthiĩ ngĩona gĩkũyũ kĩanditũhĩra ndũmenye kĩu nĩ kĩandĩke na njĩra nditũ. Rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa atĩ president akĩũria andũ arĩa mendagia maguta matikae gũkorwo makĩmahitha. No rĩrĩ, nĩ tũrĩ honge ta EPRA, rũhonge rũrĩa rũramataga thũgũrĩ ya maguta. Hihi nĩ rũrĩ itemi o rĩothe harĩ kũgitĩra mũkenya? Ĩ tondũ mũkenya ndabatiĩ gũkorwo akĩ experience ũnyihu ũtarĩ ho, kana wa maigĩrĩra, kana wa gũthondekwo. Rĩrĩa kwĩna ũnyihu nĩ ma no twĩtĩkĩre, no angĩkorwo nĩ kũhithwo marakĩhithwo marongoreirio kwendio na bei ya igũrũ rĩ, nĩ gũbatiĩ gũkorwo na honge ciragitĩra akenya, na nĩkĩo tũrĩ kana rũhonge rwa EPRA nĩ rũmwe rũbatiĩ gũkorwo rũkĩruta wĩra ũcio. Na tũkĩrĩ ona mbunge ya bũrũri ĩrĩa no twende kũmenya itemi rĩayo, ĩ tondũ ũmwe wa wĩra wa mbunge nĩ oversight, na no twende kũmenya itemi rĩayo gũtigĩrĩra atĩ mũkenya ndanekora akĩthiĩ hathara ti ũndũ wa itũmi hihi cia kũhaica kwa thogora wa maguta thĩinĩ wa thoko ya thĩ, nĩ ũndũ wa itũmi cia endia kũmahithania makaga kũmarekereria na mageterera rĩrĩa mekwambatia nĩguo mamarekererie. Reke tũnyitanĩre na mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo Mũkũrũ-inĩ, Mheshimiwa John Kagucia, tũkĩreherwo nĩ Theuri wa Mbogo, atũteithie gũtaũkwo makĩria igũrũ rĩa hihi nĩ ũnyihu kũrĩ kana nĩ maguta mahithĩtwo, na honge iria ciĩho iria nĩ hamwe na mbunge ĩrĩa tungataga rĩ, Ciina itemi o rĩothe kũgitĩra Akenya? Karibuni sana Theuri na mheshimiwa. Thengi muno. Tabarĩra ya ũtaũku no ĩrathiĩ na mbere hwainĩ wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maguta na kana hihi maguta nĩ kũhithwo marakĩhithwo nĩ kambuni iria ikĩrehaga maguta gũkũ bũrũri-inĩ, kana nĩ ũnyihu wa maguta kũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ, wakiri John Kagucia, agĩtũtarĩria maũndũ maigana ũna megiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno, nĩ ũreciria we ta kũrĩ na ũnyihu wa maguta ũrĩa wama, kana hihi nĩ gũthondekwo ũragĩthondekwo? Wagi wa maguta ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ thaa ici ũguo ti ũndũ genuine, nĩ artificial shortage. Nĩ kuga atĩ andũ arĩa masupplyaga maguta thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũnyita manyitĩte, kana arĩa mendagia maguta thĩinĩ wa bũrũri nĩ kũnyita maranyita maguta makĩciragia atĩ bei ya maguta nĩ kwambatĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, nĩgetha macoke mambatĩrie maguta macio. Na koguo nĩkĩo andũ aingĩ manyitĩte maguta, na ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo ũkĩrehe thĩna. Ndĩrauga ũũ tondũ so far maguta ũrĩa makoretwo makĩrehwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa G2G arrangement, thirikari ya bũrũri wa Kenya gũtirĩ handũ ona hamwe yagĩte maguta. Ona thirikari yo nyene nĩ yugĩte atĩ maguta marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ maiganĩte. Na thirikari kũrĩa bunge tũtiamũkĩrĩte complaints officially kuma kũrĩ raia atĩ ũhoro wa maguta nĩ maranyitwo. No kwĩ mũthenya wa rũciũ nĩ kũrĩ na mũbango wa committee ya energy gũkorwo ĩgĩta andũ arĩa othe marutaga thĩinĩ wa sector ĩno ya maguta, makĩria mũno waziri wa energy, Honorable Wandayi, na pia kwĩna ũgĩta andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa regulatory bodies na andũ arĩa matabanagia ũhoro wothe wa maguta. Nĩ magakorwo magĩũka mbunge nĩgetha makorwo magĩcokia ciũria kĩrĩa kĩratũma gũkorwo gũtarĩ na maguta thĩinĩ wa bũrũri, na pia makorwo makĩheana wega mikakati ĩrĩa maroya, tondũ angĩkorwo ũhoro wa maguta nĩ wacokirio mũno mwena-inĩ wa thirikari, mbunge nĩ kwenda kũmenya nĩkĩ kĩragĩtũma gũtuĩke nĩ marakanjĩka ta thirikari ũhoro wa maguta ũrĩa maradistribute thĩinĩ wa bũrũri. Na no tũkenda gũkorwo tũkĩmenya ta mbunge nĩ tũgũkorwo tũrĩ interested kũmenya kana kũrĩ na investigations irekwo thĩinĩ wa ũhoro wa marketers kana distributors ya maguta, nĩgetha kũmenyeke wega nĩ maguta maigana marĩ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ thirikari ĩna statistics icio na no nyitĩte maguta macio na mekũrekereria mekwo atĩa. Koguo nĩgetha gũtigakorwo kwĩna thĩna wa andũ a bũrũri wa Kenya gũtangĩka nĩ tondũ wa kwaga maguta. Na kũrĩ na ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa gũkorwo atĩ kũrĩ kambuni iria ikoragwo ikĩrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ igakorwo nĩcio irakorwo ikĩhitha maguta, nĩgetha rĩrĩa magakĩgĩa goro magakorwo makĩmarekereria. Na mbunge ya bũrũri kũrĩ makinya ma ĩrakorwo ĩgĩtacũkia gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ wendia wa maguta ũrĩ na umanĩru. Nĩ ũhoro wa ma bunge ĩna ũhoro wa oversight na kũ make sure kwĩna transparency thĩinĩ wa supply chain ya maguta, ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ na kũnyitanĩra mũno kwa bunge. Ũrĩa tũrona bunge nayo nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩnyitanĩra mũno na executive maita maingĩ, na oversight ĩyo ĩgagĩkorwo ĩtarĩ njega ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ ũkuona thaa ici ũguo makinya marĩa bunge yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya maritũ mũno kũrĩ andũ arĩa maranyita maguta, makinya macio ũkona rĩngĩ matioetwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ ndĩrakĩhoka mũcemanio wa rũciũ nĩ ũgakĩruta ũtheri makĩria ya nduma, nĩgetha mũndũ wothe ũnyitĩte maguta akorwo akĩmenya atĩ nĩ ekuoerwo ikinya. Na makĩria pia mũno ũhoro wa thirikari gũkorwo ĩkĩ demand kana bunge gũkorwo ĩkĩ demand atĩ thirikari nĩ ĩgũtindĩka mũno andũ arĩa manyitĩte maguta. Na thengi muno. No tũragĩthiĩ na mbere, nĩ gũkoragwo na honge iria ikoragwo ikĩrora mathogora ma maguta na ũhoro wĩgiĩ maguta gũkũ bũrũri-inĩ ta EPRA. Nĩ ũrona ta ikomete wĩra-inĩ wacio harĩ gũtigĩrĩra thĩna ũyũ ũrĩkũ wa maguta ndũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere? Ndĩreciria bũrũri witũ wa Kenya wĩna mawatho mega. Wa bũrũri witũ wa Kenya mawatho marĩa ũrĩ namo nĩ maingĩ, na nĩ mawatho mega mũno ma kũgirĩrĩria nginyagia andũ kũnyita maguta artificially. No ũrĩa andũ othe moĩ nĩ atĩ andũ aingĩ a bũrũri wa Kenya nĩ mageragia gũthiĩ kona na kona, kũhũra kona ũguo, nĩgetha megitĩre kumanagia na makinya marĩa mangĩoywo nĩ thirikari kana maũndũ marĩa marĩ ho thĩinĩ wa watho, nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ũigĩtwo ho wa gũ-supply maguta. Ta rĩu thaa ici ũguo mũndũ ũrĩa supplier wa maguta mũnene thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa bũrũri, kana ũrĩa ũrarora ũhoro wa supply ya maguta thĩinĩ wa bũrũri nĩ thirikari, ona ti andũ kĩũmbe. Koguo kĩrĩa kĩngĩoneka kana kĩrĩa ingĩona kĩrĩ loophole nene mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa watho nĩ atĩ watho ndũgirĩtie andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari gwĩka biacara, tondũ rĩu atongoria arĩa maratongoria thirikari, arĩa moete makoretwo makĩoya oath ya kũrutĩra Akenya wĩra, maita maingĩ ũrona nĩo mararuta biacara ici cia maguta. Na nĩkĩo rĩmwe ona kũmetha kana kũmanyita kana kũmatindĩka ũrakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, ti tondũ gũtirĩ na watho, no nĩ tondũ andũ arĩa mara implement watho ũcio nĩ marakomerwo mũno nĩ arĩa marathana, tondũ arĩa marathana na bado no mararuta biacara icio nyingĩ cia maguta. Hihi harĩ kambuni iria irakorwo ikĩhitha maguta maya kana makĩria iria cirakorwo ikoragwo ikĩendia maguta, nĩ makinya marĩkũ ikoretwo ibatiĩ gũkorwo igĩtacũkĩrio? Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno ũhana oro ta sabotage ya economy ya bũrũri wa Kenya. Na sabotage ya economy ya bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũtekũbatara gwĩtĩkĩrio. Koguo penalties nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ gũchargewo mbeca nyingĩ iria ingĩgĩtũma mũndũ etigĩre mũno gũkorwo akĩhangaisha a Kenya na kũmaima maguta, tondũ njĩra ĩmwe ya raithi mũno ya kũrũgamia economy ya bũrũri witũ nĩ kwaga kũrekereria maguta, tondũ rĩu nĩ kuga economy ya Kenya nĩ yarũgama biũ, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, akorwo nĩ factories nacio nĩ ciarũgama. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkũbatara gũkorwo ũgĩkĩrorwo makĩria. Thengi mũno. Ũcio nĩ wakiri John Kagucia, nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ, na nĩ ngetwo Thuru wa Mbogo, na tabarĩra ya ũtaũku no ĩrathiĩ na mbere. Asanti, nĩ ngatho mũno Theuri mwĩna mheshimiwa Kagucia, na nĩ aruta woni wake arĩ o ta mũnyiti itemi ona arĩ mũthondeki wa watho, na atwĩra mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ energy nĩ ĩgakorwo ĩgĩcemania na CS, na nĩgetha agĩkorwo agĩtarĩria maingĩ megiĩ ciũria iria akenya mangĩkorwo nacio. No he kaũndũ agweta kegiĩ ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho atĩ kũrĩ na andũ me thirikari-inĩ magĩkorwo makĩruta biacara o icio. Ũguo rĩrĩa kambuni ici ingĩkorwo ciĩna waganu ta ũcio wa kũhitha maguta, gũkaga mũndũ ũngĩcikũrĩra maitho, ona gũtuĩka no ndigithio, tondũ he watho ndatigĩte wĩkuo wa kũhotomia maobitha arĩa marĩ thirikari-inĩ gũkorwo makĩrutithania wĩra nayo. Anyway, njokie ngatho kũrĩ we wothe wanyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩa andĩkĩtwo mohoro Kamũkwa, Theuri na Mandi, producer wakwa uma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.